no he muini umwe wandeithirie akinjira atiri wona ng'ani akone mbeca ndukana cihuthira utacirutire igongona riu ni ndiakĩũĩ magongona ni ndui so no wambia kuumirirwo ni akinyumirira njiraga uria kinyendete na akinjira no ende ndimuciarire kana ga kahii okaga we oya arenda gukahii na ni ri ndarigagwo ati fiu matikurota ndirarota ndara ni ndirona niwe ona ni ngugutariria uria humbite ni ndamwiraga aca ni ndingihota ni tutie twaria nawe ungihota atia kunjira urenda mwana no wenda wa kahii na ndukakurinita mundurume uniface riu unjire maundu macio riu ni twang'eng'anaga nake ni ndonaga anyita riu guoko anyita ni ndaiguaga thakame ikigambata kirurumo riu ikiuma kuri ni ikingira ndwara-ini ciake ni undu ucio ni wandicaga muno ngianjiriri kurwara ndathi thibitari ngwirwo ndiri thakame na murimu ndironeka ni ndagianire ihinda inene muno na hindi imwe ri ni ndathire he mwanake uria wanibanagira CD ciakwa na ni tondu ngiri na ma event maingi ndirathi hana haria ri koguo ni kiria ndinakio ni ndiamumaga oma ona ciana tondu akina ciana ciina thina ndiragio ngoro niyo tondu wa mbere ni akinjirite nacio na ngiuka hari we ni ndamenya ciana ciho uria utari ho ni mutumia tondu ni akiheire confidence na mamu wao na nduri ngikigua ni wega ngithi na mbere no mundu ndamuteithiria ona wira ndakwira ibacania riria gubacia waka ndi nyumba ndi itarihite kana ndiraria ucio ti thina wake hindi yo ri na ruo rwimbo rwakwa mwena uria ungi rukahana ni rurokira ruokira ri akahura rwathakwo ni arume acio mukonao ni nginya ndiri ndamona atiriri arume aithui we na ni twakirothaga we kwanza withiretie mwenene muno nie kwanza nie maria ndanarumanio nawe ngai ngirago uthakagira rwimbo ati nigetha uhikie ni ndaturagwo muno ngamwira ona korwo no uthie urie Royce uria unyandikite no akwire ciugo irio barothi aririe akiiguagira na matu make akanjia ni maheni mundurume ucio awika u tondu ni akwendete ndio twamenyanire nawe back in 2012 wamenyete kwanza mbere yake na kuraihu muno riu ri na hari ungi wa kuria uraumire ni mana ndi ndamuona na maitho riu athakire rwimbo ni nani guku niguo nginya hindi iri ageire uhiki ni ndapostire nyamu ciake muno nigetha urietikie gutiri undu Jehova Ngai munene wa ita mwariria mugitiri waria huthu Jehova Ngai wa mana wa kihoto ni urihaga ruo rwa gweterera no ngurugama nie ndigũthingitha no ngurugama nie ndikwenyenya ona mathina moka no ngurugama no ngwihanda wega Ngai ngũrũthĩrĩirie ndatindirũka na ndateretha Ngai reke ngwe moko-inĩ maku tondũ marĩ tha nyingĩ ndikagwĩre arĩa me muku naniĩ arĩa marĩ ũthũ na muoyo wakwa. So, mwiroreri wa Baruthi wa Thayu TV twina Beth aingi mamwega Bethi na ndigwiciria he mundu muini utakui tondu ingi ndanaigua makiaria ciaku
angĩ makiuga kairĩtu gaka nĩ karĩ kĩheo tũtiũĩ nĩkĩ kĩrĩa gĩtũmaga kage kumbũkana na nĩma hakũina nĩũĩ wĩ namba na nĩũĩ nĩ njũĩ ũguo ha gũtunga nyĩmbo perfect na ndakũmenyire back in 2012 ndĩ station yetagwo Mũrũri FM nĩguo gĩte maguta na karũmbo kangĩ oinĩte mũhoro wanegenagio nĩ mũtumia ũyũ na nyonaga mũtumia ũcio tarĩ kũ actaga ilikuwa kwa act. So anyway, karibu sana mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, twĩna Beth Nyakĩo nĩ mũini na mbere ndaya no wambe subscribe thĩinĩ wa channel yakwa Barũthi wa Thayũ TV hau kĩanda, onake nĩ mũini ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũmuona kũu, nĩ ũkuona nyĩmbo ciake kũu na no ũkĩmũrũmĩrĩre. Na ũhoro mwega nĩ atĩ nĩ tũraka studio thaka mũno ya kĩrĩu kũrĩa tũrĩoyagĩra ng'ano ici citũ, ũguo no ũhote gũkorwo ũrĩ part and parcel na partner wa maũndũ macio twĩkaga na nĩgetha tũkĩhote gwĩka tondũ maũndũ macio tũreka tũrathondeka nĩ ũndũ waku we ti tondũ witũ. Maũndũ maingĩ maya twĩkaga nĩ gũteithia tũteithagia na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ mwĩto ndwĩtagwo andũ aingĩ na wetwo no nginya ũkĩrũmĩrĩre mwĩto na koguo ica ikuhĩ nĩ gũtuona twĩ studio citũ njerũ ngĩenda gũtuĩka part and parcel no kono microphone ũkũgũra kana speaker kana you know anything, you so much welcome. Nĩ tũrambĩrĩria project ya Virginia Kamotho and mũthenya wa Tuesday tarĩki 8 nĩ ũgatuona live nĩgetha ũhote kuona ũrĩa twakorwo tũkiuga na nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ itũ hau tũrĩkie mwaka ũcio tũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ matwetereire kũrĩa mbere. No rĩu gũkũ tũrĩ na Gabethi kana Beth Nyakĩo wa nyina wa Gabethi kuma harĩa Tũritũ ndikane bathambire Tũritũ bado. So Beth kwĩrwo atĩa? Nkwega mũno Barũthi. Ndakena nĩ gũkuona na wĩmwe wa aini arĩa nũmagĩrĩra na njĩra nene na nĩ nyonaga hena ũndũ hena kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku ngomanageria gũkĩhumbĩra na njĩra ciothe na nĩ akũnyarira tiga nĩ harĩa ũtangĩaria rĩ ngoma nĩ ageretie gũkũnyarira no nĩ tondũ nĩ amenyaga kĩrĩa ũkuĩte because destiny ya mũndũ o ũrĩa Ngai oĩ destiny yaku na ngoma nĩ akorwo akĩmĩmenya na rĩu Ngai atanakũrehera kĩrĩa kĩega ngoma mba kũrehe kĩngĩ gĩkuhanĩrĩirie nakĩo rĩu no ko hihi ana gĩtuĩka gũgĩtahwo nĩ kĩu kĩa ngoma ndiũĩ gũtwĩra so karibu sana. Thank you mũno. Twĩre kwenyu nĩ kũhaca tiga rĩu Tũritũ. Okay, niĩ ndaciarĩirwo mwena wa Gĩthĩga Kiambu. Gĩthĩga Kiambu. No now. Niĩ ndĩ ciana iria ciĩragwo atĩ baba wanyu anga ndiũĩ anga nĩ arangirwo nĩ kĩragita kana kĩrori kĩa makara. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno tondũ ndagĩciarirwo nĩ my mom etagwo Wini wa Ngarĩ. My dad etagwo Stephen Wairia na ko matiakĩnderire hamwe nĩ nderetwo nĩ cũcũ na mami na guka wĩrĩga kũhurũka Ngai amũhe kĩhurũko kĩega kũu matu-inĩ na ngagĩthomera cukuru wa Gatitũ primary na ndiathomaga wega tondũ aciari akwa maikaraga tarĩ kũgucanĩria ciana. My mom nĩ atwendete mũno na nĩ arĩ na kĩo mũno gĩa gũtũrera, nĩ erutanagĩria mũno na ndũngĩeciririe tũtirĩ baba, tũikaraga maica mega mũno twĩna mami. Rĩu nĩ twagĩkiraga ũguo baba nĩ okire nĩ atũrutire cukuru kũrĩa tũtwarirwo agatũtwara kũngĩ tũtikũnina ona mweri ũmwe ningĩ agatũtiganĩria mami agatũgĩra rĩngĩ atũcokia cukuru icio ciakĩrĩ cia kũrĩhwo. Njĩra nguhĩ mwatũraga bara? Rĩu niĩ ndatũraga ũguo ndakĩ mwana mũgi no rĩu ndakinyie handũ rĩu nginya ngĩmena cukuru tondũ kwĩ hĩndĩ tamu ngũthiĩ mũthenya ũmwe na nĩ tamu ĩmwe no ona ndathiĩ gwĩka kĩgeranio no ngahĩtũka na ndakĩgwa mũno ngũgĩũka namba 15 no rĩu rĩ kũringana out of 30 something ama 40s agakũgweta hau namba 15 out of 16 kũringana na max rĩ ndingiuga ndarĩ mũkĩgu ũndũ ũyũ kĩnyita 350 gũthiĩ na igũrũ rĩ nĩ ahĩtũkĩte warĩ mũgĩ. Rĩu rĩ ngĩgĩkũra ũguo ndagĩkinyie handũ rĩu nĩ tondũ wa gũkĩnoga nĩ ũrĩa hiũranirio nĩ cukuru ngiuga ona kaba ngĩthiĩ ngakĩandĩkwo mawĩra ma nyũmba gĩkĩanjĩrĩria mawĩra ngĩandĩkwo rĩu tondũ ndakĩrĩ o kanini mwĩrĩ ndũrĩ waneneha ndũgatirie atĩ ndũrĩ waneneha. Rĩu andũ nĩ manjiraga mũno gwĩ kũndũ ngwandĩkwo kaĩ matigire
ndigwĩciria nĩ matigĩte tondũ no makĩnjiraga nĩ makararagia actually ona gwitũ ũngĩũka andũ nĩ maugaga andũ aigaga wĩ thandi board nĩguo one andũ othe maugaga ũguo maugaga nĩ wa gatatũ wa kerĩ wa gatatũ eragwo nĩwe first born wa kerĩ eragwo nĩwe second rĩu nĩ makĩonaga tarĩ nĩ wa gatatũ tondũ nĩ andũ mena hinya we rĩu ndakĩandĩkwo rĩ andũ rĩmwe makandunya mĩcara makarega kũndĩha ũrĩa kwagĩrĩire no ndiakuaga ngoro kuma tene ndĩ mũndũ wa gwĩkĩra hinya nĩ ndagĩthũkũmaga ũguo ngatũmĩra mamu agagĩthiĩ agakĩrĩmia nako inyuĩ mũrĩ ciana iria ciĩtaga manyina mao mamu niĩ ndĩ mwana wa mamu ndĩ mwana wa mamu rĩu mamu nĩ akĩrĩmaga tondũ arĩ na mũgũnda na kũu Kĩnangobu akĩrĩmaga minji waru ngakĩgĩa baida o nini na rĩu ndakĩonire capital ya gũgĩthiĩ kũina studio ngĩina rwĩmbo rwa mbere rũrĩa ndamũinĩire rwĩtagwo mami witũ ndaina hanene nĩ thuthurĩtie ngona tiga nĩ Ngai ũmũthĩ ũyũ niĩ ndingĩraina ngacoka ngona nĩ harĩ mũndũ oro ũmwe ũngĩatũmire niĩ ngweka na ndũre na nĩwe mami ene ngwendete nĩ wega maitũ nĩ ũndũ woreri waku nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũnderete o wega Ngai witũ mamu akũrathime wow wagĩthiaga ũguo rĩu hau nĩho ndagĩtigirie mawĩra ma nyũmba na ngĩkĩanjĩrĩria kwendia rwĩmbo ndingiuga nĩ rwandwarire ũru akorwo rũtiamenyekire tondũ mwena wa Gĩthĩga rĩu mamu ikaraga Kĩnangobu ngĩcoka na gũkũ Gĩthĩga gwa cũcũ nĩguo ndokire ndendagia rwĩmbo rũu mũno mwena wa Gĩthĩga nĩ magũra piũ Gĩthĩga nĩ rũĩkaine rwĩmbo nĩ rwapikire Gĩthĩga nĩ rũĩkaine ona ihĩĩ ingĩhĩtũka rĩ tondũ harĩa ũguo mũico rũkĩrĩka ruga mami rĩu ngĩhĩtũka igua ihĩĩ cianyona cinaga rwĩmbo rũu rwĩmbo nĩ rwapikire wega biũ Gĩthĩga na nĩ ngatho kwĩ Ngai kuma hau nĩ ndakĩgĩire na ga chance ga gũgĩũka Nairobi for the first time yes ndoka Nairobi au ndinagĩũka mawĩra ma nyũmba marĩa ndakĩmenyerete ndokĩte gwĩkĩrĩra mũndũ backup ya rwĩmbo rwake na ndioĩ kũina ona ndioĩ backup nĩkĩ ndarutagĩrwo studio rĩu ngĩinaithia mũndũ ũcio rĩ ũcio warekondaga akĩigua ndĩna kĩheo akĩnjũria ũngĩgĩa na chance rĩ no wende kũruta wĩra na computer na what ningĩmenya niĩ ndirĩ ndahutia computer tondũ ona cukuru rĩ ndiagĩthomire gĩthomo gĩa secondary koguo ndiũĩ akĩnjĩra wĩna mũtwe mũhũthũ kũringana na ũrĩa ndĩrakũruta wĩine backup ũkanyita na ndũrĩ waina koguo ũngĩbundithio rĩ no ũmenye ngĩmwĩra ndirĩ na thĩna akĩnyandĩka wĩra na akĩnyandĩka wĩra gũtiagaga andũ a kwaria hana harĩa tondũ nĩ mũndũrũme na nao makĩaragia na niĩ ndiagĩkuaga ngoro niĩ ngĩthiĩ na mbere o gũkĩruta wĩra agĩbundithia na ngĩmenya ũhoro wa recording rĩu ngĩgĩkorwo ndĩ wĩra-inĩ ũcio rĩ ndagĩire na rwĩmbo rũu rũrĩa rũĩkaine Nairobi mũno na rũrĩa andũ aingĩ manjũĩ naruo nĩkuo ndainĩire rwĩmbo rwĩtagwo maguta ngĩthia hanini be Samueli atũmwo nĩ Jehova Ngai mũciĩ kwa Jesi agathure mũthamaki arĩa marĩ mũciĩ matiathurirwo no kamwana kamwe karĩ rũru-inĩ ithe agĩtũmana gateng'ererwo goke nĩgetha gaitĩrĩrio maguta tondũ Jehova gathurĩire rũru-inĩ agĩkambararĩria mũtũrĩre wako ndĩmũrathime ona ndahunyũka ndĩmũcagũre ona ndarĩithia ng'ondu ndĩmũitĩrĩrie maguta
twenjetereire muthenya wa guthamaka ukinye. Wow, wetereire muthenya wa guthamaka ukinye. Niguo. Riu kuma hau ri gwiciria ndakihanire uria Daudi agitiriirio maguta. Tondu aitiriirio maguta ndathire uthamaki-ini hindi iyo. Acokire rũru-inĩ o rũrĩa arĩ. So wahanire David Daudi. Ehe. Rĩu rĩ rwĩmbo nĩ rwa Njarĩire Foundation. Na nĩngenaga tondũ ũcio wa ni recordire rwĩmbo rũu rĩ aneana nyĩmbo cia andũ arĩa aproduceire rĩ rwakwa no ruo rwacagũragwo thĩinĩ wa station ciothe. Na nĩndacokagĩria Ngai ngatho tondũ kwa andũ maragia na gũkũ nja. Kaigua ũcio arahũrĩrwo rwĩmbo tondũ mena presenter ũcio. Ũcio arahũrĩrwo rwĩmbo tondũ nĩarĩhĩte. No niĩ nĩ favor ya Ngai. Tondũ ona ingĩ arĩa manathakĩra nyĩmbo niĩ ndimoĩ na nĩmathakagĩra nyĩmbo ciakwa. Rĩu wa mĩinĩre ĩyo rĩ guo ndagĩũkire kũmenya industry ĩno ĩkoragwo ĩhana atĩa. Ngagĩthiĩ makesha, crusades, event ũguo nyingaingĩ kwa mũtino mwega kana mũru. Njugire ndandĩkĩtwo wĩra koguo ndarĩ mwega, ndarĩhagwo wega, nĩndahotaga kũrũgamĩrĩra family itũ na gũteithia arĩa marĩ thutha wakwa tondũ nĩndakĩrĩ na mbeca njega we. Atuge we hakũrĩho no arĩhagwo wega. Na maica matiarĩ moru we. Nĩho rĩu ndagĩthire mũini ũmwe warĩ hiti hĩndĩ ĩyo. Ndũkamũgwete. Ndũkamũgwete. Ndingĩgeria. Agĩkorwo nĩegwĩtĩtwo kesha handũ kanitha-inĩ o gũkũ Nairobi. Na tondũ twetĩtwo kesha still nake mwena wa Thĩka rĩ agĩtwĩra tũkwambĩrĩra na Nairobi tũine gũkũ tũcoke tũthiĩ Thĩka. Niĩ twagĩthire kanitha akĩina nyĩmbo ciake ngwĩciria ici ndiũĩ nyĩmbo ta 6 ũguo. Akĩina ciothe igĩthira akĩanjia andũ tondũ nĩ mũndũ rĩu ũrĩa makona mĩaki mũndũ wĩna igweta akerwo acokera rũrĩa na acokera rũna acokerete ũguo rĩ he rwĩmbo rũu acokere akiuga augire mũtungatĩri he kairĩtu ngũkĩte nako na nĩkainaga handũ ha njokere rwĩmbo rũu rĩ reke ndĩkahe chance ĩno kaine. Na mũtungatĩri ũcio ũririe atĩrĩ gekũ gatigiũke. Niĩ ngĩrũgama ngĩina. Niĩ rĩrĩa ndainire rĩ kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩrũgama. Nginya bishop ũyũ ka hiti mũno gũkĩra hiti. Nginya bishop ũyũ rĩ akiuga ndarĩ ona rwĩmbo ta rũu. Na rwĩmbo rũu warũthikĩrĩria rĩ nĩaigua nĩwe wainĩirwo. Agĩkiuga njokere rwĩmbo. Ngĩcokera rĩa kerĩ andũ rĩ niĩ ndingĩmenya nĩ roho ũrĩkũ niĩ tondũ ndingĩhota gũtaũkwo. Mĩakire ya kugĩrĩria mũno rũkĩrũgamio no marehe thĩna thiĩ na mbere. Akiuga rwĩmbo rũu tondũ nĩ rwega kairĩtu gaka nĩtũgũgateithia gũkĩra ũrĩa twateithirie mũndũ fulani. Na rĩu rĩ nĩngwenda tũgekĩre launch na niĩ mwene nĩngakahe ciringi 1,000,000 mbeca ciakwa. Ũkĩona weno umĩra we aume omoka na rĩu nginya werirwo nginya ngari ũkaheo nginya ngari. Niĩ rĩu ndĩ nyakĩo rĩ niĩ thĩinĩ wakwa ndaiguaga kĩũndũ itangĩhota kweretha tondũ ona ũrĩa tũikarĩte nake hau thĩ nĩndamwĩra niĩ kũndũ gũkũ kuma rĩrĩa tũkire rĩ ndiũĩ ũrĩa ndĩraigua. Onake akanjĩra araigua kĩũndũ ta kĩu atangĩhota kwerethera mũndũ. Rĩu niĩ rĩ nĩndakĩrirwo nĩngũkĩheo mbeca na ciagĩtarwo iragĩũka 10,000,000 na kĩndũ. Wakĩigua competition ũrĩa ũrarĩha ũrĩa arakĩheirwo rĩ ũgakĩona igũgĩũka 10 ona kĩndũ. Ngũkĩrwo nĩngũgĩtĩrwo nginya president andũ anene bũrũri-inĩ magakĩgwetwo magagĩũka. Nĩ kamwana ka rũru nĩndakuona rĩu nĩndana harĩa uma kamwana ka rũru no nĩ gũitĩrĩrio maguta. Rĩu niĩ rĩ niĩ maũndũ maya ndiramenya ũrĩa ndĩramafeel thĩ yakwa kĩroho nĩ kĩũndũ ndingĩhota kũmenya tondũ ndakĩrĩ mwana kĩroho ndiakũrĩte ngamenya feeling ĩno ĩkĩaria ĩrauga ũũ kana ĩrakwĩra ũũ.
niĩ rĩ launch nĩ yabangwo na yabangwo nginya mũthenya tũrĩ o hau na rĩu ũyũ kũndehete akĩrwo nawe tondũ nĩwe ũrehire kairĩtu gaka nawe nĩ tũgũgwĩkĩra na yaku ĩgoka mũthenya ĩgoka mbere tũcoke ya kairĩtu gaka rĩu ndagĩtwo kairĩtu niĩ rikĩrĩ na ũru rwĩmbo rĩ rwagĩbangĩrwo launch rĩ kũrĩa yabangĩtwo na poster ciarutĩtwo igagĩkĩrwo rĩ tikuo gwathirwo kũrĩa twarĩ hĩndĩ ĩyo kwabangagĩrwo koguo rĩ mbeca nyingĩ ndionire na ngari ndionire no nĩngĩcokagĩria no nĩweyonire we mwenyewe nĩndeyoneire na ngĩreherwo ceki ya 100,000 very good mbeca itarĩ ndanyita nginya mũthĩ ũyũ na moko hamwe niĩ ndanyita rĩu rĩ niĩ ngĩgĩthiĩ na ceki yakwa bengi ĩkĩregwo tondũ yandĩkĩtwo rĩtwa yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa wĩini Beth Nyakĩo na gĩbandĩ gĩthomaga Elizabeth rĩu nuona ndathiĩ bengi makarega rĩu yambindaga thiĩ nginya na posta ndamonia rĩ makarega na he manager ũmwe wanjĩrire ũndũ ũmwe wa mwena wa Keno akĩnjĩra reke ngũteithie niĩ nĩ ndĩrona ceki ĩno yaku rĩ nĩ genuine na ndikwenda gũikia hatĩka-inĩ tondũ ndamweretheire thiĩte bengi 3 ikaregwo ĩno nĩ ya kana akĩnjĩra ndũgathiĩ kũu kũngĩ wathiĩ nĩ ũkũnyitwo tondũ megwĩciria nĩ ceki ya mũndũ ũronire ũroka ũhenanie nayo tondũ wa kĩ tondũ wa marĩtwa nĩ mahanaine akĩnjĩra cokeria mũndũ ũcio ceki ĩyo yake angĩkorwo ararĩ na wendi wa gũgũteithia rĩ nĩ egũkũhe ikaci na angĩkorwo ndararĩ na wa gũgũteithia rĩ ũgĩtigane nayo handũ ha ĩgũikia hatĩka-inĩ niĩ noguo ndekire ngĩthiĩ no mũthenya ũrĩa ndathire rĩ niĩ ndĩ kĩũndũ ndaiguire ndarĩrio nĩ mũhunjia warĩ kũu ũguo tondũ thaa iria anjĩrĩte nginya nĩ ndacereirwo akiuma rĩ akĩnjĩra inyuĩ mwĩ macerebu mũngĩtwo mũke handũ rĩ mũka thaa iria mũkwenda kĩnjĩra tambe ũthi warie na mũtungatĩri fulani nĩ agũkwĩra nĩ ũgũcoka ũke ndathiĩ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ Beth nĩ ũkwenda ng'ania gũteithie nona andũ arĩa makoragwo gũkũ kanitha ũyũ mamũturagĩria maru nĩgetha mateithie na ihenya rĩu nawe rĩ nĩgetha tondũ nĩ wacererwo nĩ wahĩtia rĩ na nĩ gũthiĩ agacoka tondũ nĩ akuona rĩ thiĩ ũmũturĩrie maru ũmwĩre nĩ sorry nĩ gũcererwo ũcoke rĩu ũmwĩre agũcenjerie ceki niĩ ngĩmwĩra niĩ ona mami ũrĩa ũnjiarĩte ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio angĩkorwo anjĩkĩte ndĩmũturĩrie maru tondũ niĩ njũĩ o gũturĩria Ngai akĩnjĩra thiĩ ũmũturĩri ngĩmwĩra ndingĩgeria kũmaturia kaba ikare rĩu anjĩrire atĩrĩrĩ gĩthiĩ agĩgũteithia nĩ sawa ngĩmũkora obici no kũndora ndorire akĩnjĩra rĩa ceki ngĩmũne ndonire ahingũra drawer akĩrũma mabiai ngĩrwo nyingĩre obici ĩyo ĩngĩ ndare mbeca kana nĩ njiganu ngĩtara twathire na secretary wake rĩu twagĩtara nake rĩ tũgĩconfirm atĩ mbeca nĩ njega ngĩmwĩra nĩ njega akĩnjĩra nĩ sawa we gĩthiĩ niĩ nĩ ndagĩthire ngĩkĩinũka no niĩ kuma rĩu thutha ũcio maũndũ marĩa ndoneire marĩ mangĩ mandigithirie tondũ rĩmwe nĩ ngũkorwo ngomete akapia ũrĩa wonaga movie-inĩ cia Nigeria apia rĩ nĩ anjĩraga nĩ anyendete na nĩ wona mĩaka ĩyo ihinda rĩu rĩothe twatũra tũinaga gwake niĩ ndarĩ ahũrĩra thimũ ona namba yake ya thimũ ndiarĩ anjĩtaga thurumu-inĩ ũrĩa akamwĩra mũgoka kesha na mũgoka na kairĩtu rĩu ona ũcio akĩhũrĩra anjĩraga kairĩtu ndĩrakĩirwo ndigagũtige rĩu ũguo niĩ nĩguo twarutithanagia wĩra rĩu rĩ tamba ũtige mirioni 3 Ngai 11 rĩ nĩkĩ ũriganĩirwo nĩcio icio ngwĩrire hĩndĩ ya launch citinoka heirwo 100,000 andũ arĩa rĩ matinoka no nĩ atwĩraga ona launching ĩtananjia ĩtanokinya akatwĩra aini nĩ mekũmwĩra maũndũ maingĩ moru makwa
tukamwĩra ona nĩ twanjĩtie kwĩrwo mũtikamathikĩrĩrie tiganai nao. No he mũini ũmwe wandeithirie akĩnjĩra atĩrĩ, wona ng'ania kũne mbeca ndũkanacihũthĩre ũtacirutĩire igongona. Rĩu niĩ ndiakĩũĩ magongona nĩ ndũĩ. So no wambia kumĩrĩrwo? Ĩĩ, niĩ akĩnyumĩrĩra njĩraga ũrĩa akĩnyendete na akĩnjĩra no ende ndĩmũciarĩre kana ga kahĩĩ. Wow. Okaga we oĩ arenda o kahĩĩ. Na niĩ rĩ ndarigagwo atĩ biũ matikũrota ndĩrarota. Ndarora nĩ ndĩrona nĩwe ona nĩ ngũgũtarĩria ũrĩa ehumbĩte. Niĩ ndamwĩraga aca niĩ ndingĩhota, niĩ tũtirĩ twaria nawe. Ũngĩhota atĩa kũnjĩra ũrenda mwana na ũrenda wa kahĩĩ na ndũgakũrĩni ta mũndũrũme ũniface rĩu ũnjĩre maũndũ macio. Rĩu nĩ twang'eng'anaga nake. Niĩ ndonaga anyita rĩu guoko ũũ anyitaga ũũ. Anyita ũũ niĩ ndaiguaga thakame ĩkĩgamba kĩrurumo. Rĩu ĩkiuma kũrĩ niĩ ĩkĩingĩra ndwara-inĩ ciake. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wandicaga mũno. Ngĩanjĩrĩria kũrwara, ndathiĩ thibitarĩ ngwĩrwo ndirĩ thakame na mũrimũ ndũroneka. Niĩ ndagianire ihinda inene mũno. Na hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ ndathire he mwanake ũrĩa wanimbanagĩra CD ciakwa. Ngĩthiĩ o ũguo tondũ rĩu ndahanĩte nginya meciria kĩũndũ itangĩhota kwĩrewa. Nĩ ndĩraria no niĩ mwene ngĩaria ndirona ta ndĩraria. Ngĩmũhe rũgano rwa marĩa ndĩrahĩtũkĩra. Ndaiguire anjũria atĩ Bethi wauga atĩa? Ngĩmwĩra ta ndakwĩra atĩa? Akĩnjĩra ithe ndwanjĩra ũũ no? Ngĩmwĩra ĩĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa ndĩragerera. Amakire akĩnjĩra ndagĩka ĩmwe agũrire o credit hau akĩhũrĩra mũtungatĩri wake. Ngĩmwĩra haha hena mũndũ wĩna thĩna na nĩ ndĩrenda tũmũteithie. Na pastor wao arĩ kanitha-inĩ agĩtĩkĩra gũka. Twacemania nake handũ hoteri-inĩ na twathiĩ rĩ ngĩkĩmũtarĩria maũndũ marĩa ndĩragerera. Akĩnjĩra mũndũ ekũgerera maũndũ ta macio rĩ arutaga igongona etigithũranie na maũndũ macio. Niĩ noguo agĩbangĩra Sunday ĩmwe thiĩ thome kwao na akĩhoera. Na rĩrĩa ahoire maũndũ macio magĩkinya mũico hau. Rĩu ngwĩkwĩra atĩrĩ hĩndĩ ciothe Saitani akũgetete mũguĩ ndahurũkaga. Ona ũngĩkorwo agũikĩirie mũguĩ wahota gwĩthara kana wahithwo nĩ Ngai. Ĩĩ ndakuaga ngoro tondũ nĩonaga wĩ threat ũthamaki-inĩ wake. Niĩ nĩ ndakĩohorithanirie na maũndũ macio na mũtũrĩre wakwa na nĩbutirwo wĩra kũrĩa ndĩrarutaga. Rĩu ndĩ Kĩbiangu. Niĩ mbeca ciakwa rĩ akaunti rĩ nĩ nginya ũmũthĩ ona ndingĩkwĩra akaunti yarĩ kĩ tondũ yaharire. Iria igana nĩ ciathira? Ciona ndingĩkwĩra tiga kĩ ndingĩkuonia ngacibũ atĩ ngwĩre ĩno ndagũrire na mbeca icio. Niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩkwĩra atĩ ndekire na ũndũ ũcio. Na ndathikĩrĩria kĩci ũcio ũngĩ rĩ njiguo nake no agereire maũndũ maritũ nake athire o process ya gwĩkwo deliverance. Rĩu rĩ niĩ kumania na hau rĩ ndagũka rĩu kwendia CD cia aini arĩa angĩ na gũkũ na ngari mĩenderie-inĩ o ĩyo rĩ nakĩo rĩ nakĩo yenderwo nakĩendwo rĩ. Okay niĩ ndambire kũrega tondũ agĩũkire akĩnjĩra we rĩ akĩrĩ o mũhunjia nake. Akĩnjĩra we rĩ nĩahikanĩtie no nĩ ta matiganire na mũtumia ũyũ okorwo magĩikaraga nyũmba ĩmwe. What do you mean? Na itũmi iria akĩheire rĩ niĩ nĩ ndaiguaga thamiri iranjĩra nĩwahenio. Na ndĩ mũini twathiaga nake event mũno. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra mũndũ fulani rĩ anjĩra maũndũ maya na niĩ matirangenia mũno. Nĩ ndĩraigua itarĩ mũiganĩru. Akanjĩra we nĩ kũhenia arakũhenia agakĩnjĩra maũndũ mangĩ ũguo itegũtinda ngĩkiuga. Na hĩndĩ ĩmwe rĩ twaikara ndora mĩaka kĩndũ mwaka ũguo we ongĩregaga maũndũ maya ngũkwĩra mũndũ ũtegete nĩ egũkũnyitũkia rĩ no arĩkũnyita. Niĩ nĩ agĩũkire na agĩkĩnjiguithia wega biũ
na gitumi kia ndimwitikie ri rimwe ni akaga uguo agathia akarekondi miario yao makiaria na ngakigua ni mandu acio ri kuingana na uria macokaniria ri ni mahatiri undu turetherwo nginya evidence proverwo na riu evidence ire yatumire riu ngwe mutego-ini muno ri ni ati ni akinyire nginya handu ha kurehe mamu wao nigetha agiuke anjirire ciugo icio mbere ya mamu wao ani ndirikanaga ahukutire maandiko me thiini wa Esteri uria Esteri ahikirio ni muthamaki ni undu wa Vashiti gukorwo ang'athitie auga rung'athio rwa Vashiti ni ruo rwatumire Esteri egire na mucii na macio nimo maandiko maria augire riu nie ri kikiuga tondu mundu ni muhunjia ri na maandiko maria kuoti ni mamari ho ri na niera mamu wao ri na gacagaca-ini oyo mai mamu agiuka akimwira uciugo ro iria riu nie ndaiguire ta ndina ngeiguithika na ngikianjiriria process ndakiendana no undu uria wakiri bani wari uyu mundu ena thina no akwa na ni tondu ngiri na ma event maingi ndirathi hana haria ri koguo nie kiria ndina kio nie ndiamumaga oma ona ciana tondu akina ciana ciina thina ndiragio ngoro niyo tondu wa mbere ni akinjirite nacio na ngiuka hari we ni ndamenya ciana ciho uria utari ho ni mutumia tondu ni akiheire confidence na mamu wao na nduri ngikigua ni wega ngithi na mbere no mundu ndamuteithiria ona wira ndakwira ibacania riria gubacia waka ndi nyumba itarihite kana ndiraria ucio ti thina wake ni ndanjiri kuona maundu maya ni marandituhira muno na no nyende gucenjia tondu nie ni ndirona ta ndirakuo wana ndakimwira ni wakuwa no ndwenda gwitikira na wana ni nakinya handu ukona kengeragerie we toko ni ndirona uru riu ri hindi mwe tuguthie twoka tugianite o maundu-ini macio rimwe ri ateithika ri ndekwenda uhoro wa kuona ni eguthio na ndekunjaririo na ndekwenda maundu makwa gacagaca-ini yo ya guthie gwake niho kaga ringi mwanake wi serious ti mundu ena family ringi arenda tuikaranie ihinda ria kwiuria kana cai yuyu acoka agacoka ringi tondu acoka no ria hana ni to ria aumire moko-ini makwa atari onaki ni ngakiuga atiriri na ehukuti maandiko ma Biblia muharu we ni ngakiona thina ni nie na gukonviso kuria ngwirwo tirekire ku togwo ta mundu we kiugo ndakwira nie nderagwo maundu ngauga na ni maneni muru na ni ndiramukuo ria atari riu no ria gukite ona ita na mwira kanaca agakorwo ni ona ni gute mahinda agathie tho ihinda inini agiire family nake oyo ri ithe ndagiuka tugagitwarana o hanini maundu riu ndamuragia atiriri tutikanagia ndwenda twike maundu maya na ni wanjiririe kuria no umire ndina thina wina thina ni nguteithagia kariki kiriaga kingi ciugo ciake ciakoragwo ire ici ni maundu makwa njikaga slowly but sure ni ngajiriria riu gutukanirwo na mundu gitumi kia ndimwitikie na nje kumwitikia ri ati no aranyita kandwara nginya ma prayer center no gufundithia mundu athia fasting atia witikagia Ngai atia warota ri kiroto giki kiramaanisha atia ni akundaurira na gikauma no undu uria wari fani ni uyu ingiarotire undu wake hau hagiaga mbara itahana ni kiroto kiria giukaga gigakurehera mundu hanaine na mundu ungi gikehanania nake riu anjira atiriri ati ndimurotagira uru tondu ngoro-ini yakwa ri God ndimukuite oguo na muihuro wa ngoro ri nakauga na maandiko mauga muihuro wa ngoro ri ni kanua karutaga kiria ki muihuro-ini wamo koguo ri uguo ni kuonani ngoro yaku uguo niguo hana ni ndaturagwo muno tondu ni ndamenyaga oma uguo tiguo kuri nie ri
ngaigua ngoro yakwa nĩ iranjĩra mũndũ mũndũ titakandĩkĩrĩria wega niĩ nĩ ndahoya mũno within thikũ 3 akagĩra twaikaikara ihinda rĩa mĩeri igana ũna agathũka rĩu ndatigire na gwĩkaga rĩu mahoya ngiuga rĩu ngũingĩra level ĩngĩ ya gũthiaga fasting niĩ ndafastaga mũthenya ũrĩa ngauma fasting ũtomũthĩ rũciũ agoka ahana maguta niĩ ndakwĩra wenda ũgakĩagĩra ũgatukanĩrwo ũgeciria nĩ baida ya fasting rĩu niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ nĩ niĩ ngoragwo na thĩna na ndamwĩra iroto iria niĩ ndĩrarota na nĩ irauma rĩ ona agĩkararagia rĩ nĩ anjĩraga atĩ niĩ nĩ ndĩ gathĩna ka ĩtagwo atĩa mwĩcirĩrie wa kũrĩa nyumĩte rĩ nĩ ũrĩ gathĩna rĩu niĩ ndakĩhoya mũno Ngai gĩcenjie mwĩcirĩrie wakwa no ũkorwo nĩguo kĩrĩ na thĩna na ngahoya mũno niĩ mĩaka ĩgathiĩ andũ no marahika arĩa angĩ no marahikania aingĩ arĩa makĩte makanjũria nĩ magĩire na mĩciĩ no ndori mũndũ ũyũ rĩ I'm slowly but sure mĩbango yakwa nĩ slowly but sure ndarigagwo atĩrĩ na nĩma nĩ ndĩ gathĩna nĩ ndanjĩrĩirie kũrotaga ndĩ Gĩthũrai roundabout ya Gĩthũrai niĩ ngũrota ndĩ hau ngĩakĩrota ngona atumia me gakundi na niĩ ndĩ mwena ũyũ ũngĩ nao me mũico ũrĩa ũngĩ nĩ niĩ mararĩrĩra na mararia maũru makwa na tondũ maranjũkĩrĩra ũguo rĩ thĩinĩ wao hena mũtumia ũmwe tararia na nĩ augaga atĩrĩ na ngoro maũndũ maya andũ aya mararia rĩ Beth nĩ innocent no ndarerarĩa ngathi ndamũria ũguo nĩ kuuga atĩa rĩ akanjĩra mwĩcirĩrie wakwa wĩna gathĩna na gakĩhuti maandĩko niĩ nakĩo ngakiuga nĩ sawa hĩndĩ ĩmwe nĩ ndagĩthire ũguo ngĩcoka gĩcagi na mũtungatĩri ũrĩa wandungataga ihinda rĩu rĩ etagwo Pastor Ruben nĩ anjĩtire mũthenya ũmwe akĩnjũria Beth na tondũ ũkinyirie mĩaka ya kũhikana wĩ youth-inĩ rĩ ndĩrenda tũhoe ũgĩe na family ngĩma niĩ mũhunjia ngo ndĩmũrie ndĩmũrie niĩ ngĩnjũria nũũ nĩ mũhunjia anjĩrire ciugo ici nĩ ũkamaka mũno hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya mũndũ ũcio ũguo akwĩraga nĩ atiganire na mũtumia nĩ gũkũhenia na makĩria ya mũtumia hena atumia angĩ 5 amũthiũrũrũkanaga ũguo na mũtirĩ mwamenya ĩngĩgũrũ nĩkĩ aranjĩra rĩu niĩ rĩu rĩ ngĩkiuga no sawa nĩ anjaragĩria mũno no niĩ rĩ he andũ hakinya rĩu twahĩtania ngamwĩra nĩ ona pastor nĩ aranjĩrĩte ona nona rĩu thĩna gũkĩra haha rĩrĩa ndĩrota kĩroto kĩingĩ nyende gũtaũrĩrwo anja thiĩ ũkĩara mũhunjia ũrĩa wanyua gũtaũrĩre ngũrika hĩndĩ wahũrĩire no niĩ ndiakĩmenyaga nũ na ngũrire atĩa no ũririkane ciugo ciakwa rĩu icio ciaku nĩ cia thutha ũyũ rĩu rĩ no pastor nĩ ageri kũhĩtĩrĩria na nĩ ndarema tondũ ũndũ ũrĩa wanjĩraga nĩ onake no mũhunjia anjĩra nĩ korwo nĩ ũĩ ahunjia ũrĩa mekĩhũthanio mahũthanagĩria maguta ndũngĩgaikara thĩ wĩrwo ũru wa mũndũ nĩ mũhunjia kwĩra ũru wa mũhunjia ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ mathũraine mũno rĩu niĩ rĩ ona ngĩonaga nĩma mũndũ ũrĩa aranjĩra nĩguo tondũ ona nĩ ndaikaikara nĩ ngwanji kũhũrĩrwo thimũ ngarumwo atĩ ng'ania nĩ wakwa angamwĩra naganga atĩa niĩ mangũrumwo rĩu niĩ ndatũra maica ma maithori tondũ ndahoya hĩndĩ ya ngauga amen wendo ũkagĩra ndathiĩ fasting mũthenya ũyũ ũngĩ haha narĩ mwega ũũ atĩ ciugo iria gũkwĩra agũcoka akuoe ndagũa gũtwarwo kũndũ ũgũranĩrio akorwo nĩ nguo akorwo nĩ iratũ rĩu mũndũ ũkaga evidence ya kũmũnyita niĩ nĩ ndagĩtũrĩra ruo na ndoka ũguo ngiuma rĩu kanitha kũrĩa ndathiaga ngĩthiĩ kũngĩ ndathiĩ kũngĩ rĩ hau process-inĩ ĩyo ya gũthiĩ rĩ nĩ ndahanĩte rĩu niĩ nĩ nogire nĩ tondũ wa ena gũkũ niĩ ngaigua nĩ nguire ngoro na mathĩna make nĩ makwa no makwa nĩ makwa
niĩ ngĩkira na ngĩtua itua ngiuga nderĩte Ngai mũthenya ũmwe ngĩmwĩra niĩ twathiĩte kũrũgamĩrĩra ũhiki wa kairĩtu karata gakwa ngĩona gĩchari kaba kwaria ma ngira mwathani niĩ kĩrĩa gĩchari kĩrĩa ũngĩhe kĩrĩa no ngene tondũ no ũkorwo ũndutĩte moko-inĩ ma mũndũ ng'ania na ndarĩri ũguo ndĩ kanitha-inĩ na ngoro ndakwĩra Ngai nĩ mwana wene wayo muohe Ugo akwa airĩtu nĩ moranagia kĩrĩa gĩchari marĩ ingĩ akĩũria no reke ngwĩre nĩ ndi ũrĩa maũndũ mathire gĩchari gĩkĩnyenda thutha wa ũhiki hey gĩchari kĩanyenda biũ nakĩo nĩ twagire kũiguithania ngĩmenya naniĩ nĩ ihinda rĩu ngũhikĩra gĩkĩ gĩchari njũranwo na ng'ania na nginya mũtiũranĩtie nĩ anjũriri mũthenya wa ũhiki mũthenya ũrĩa ũhiki wekirwo no gĩspotire niĩ nĩ ndakĩrorire ngĩigua no nyende kĩhikie no ndirenda kĩhikie nĩ tondũ wa kĩ gĩthanyume moko-inĩ maya tondũ maruo marĩa ndĩrarĩra haha gũtũraga numagwo na ndĩrarumĩrwo tũhũ na arĩa angĩ maragia makiugaga ndikwĩrire harĩa mbere nĩ arĩ na bamĩrĩ rĩu andũ maugaga niĩ nĩ niĩ ndaingĩrĩire bamĩrĩ ĩgĩthũka no ndaturagwo mũno tondũ nĩ ndarĩ na matinie onake we mwene nĩ anjĩraga we tiwe waingĩrĩire rĩu rĩ ciugo ici nĩ ciatũmaga rĩu gĩchari gĩkĩ Ngai nĩ akĩhutio nakĩo nĩ kĩahutio na nĩ gĩoka nĩ kĩanjũria niĩ ndaugire mona akorwo tũkũhikania no akĩnjĩrĩ tũreka ũhiki mweri ũyũ ũngĩ ngũthiĩ kũmũthomera mbere o bata ndĩyone ndirĩ moko-inĩ ma ng'ania gĩchari rĩ twandana na ngĩthi nginya kwao ngĩkĩrehe nginya gwitũ no reke ngwĩre niĩ ihinda rĩa kũgarũrũka ũcio mwanake rĩahanire ta ibu ciarĩa ritho gũkwaga ngari Kĩambu ngĩhũrĩra ũrĩa thimũ ngĩmera ena ngari ũkaũndware wĩra-inĩ rĩu nĩ nyandĩkirwo wĩra gũkũ taũni hĩndĩ ĩyo yothe taũni hĩndĩ ĩyo warĩ taũni bado wagĩragĩrwo kĩũndũ ta kĩu maruo macio mothe rĩu rĩ nĩwakĩona niĩ mwanake rĩ ndakĩrĩ ngari ndarĩ ngari warehwo rĩu nĩ ũrĩa ũrarega ngoma nake nũ niĩ andehe rĩ nĩonire ndahũrĩrwo thimũ ngĩrega kuoya agĩcensia haha ona harĩa mbethie na mũndũ nĩ anjigire na agĩthiĩ athiĩ rĩ agĩũka akĩnjĩra nĩ njagire thayũ tondũ wa thimũ ĩrĩa ũhũrĩirwo warega kuoya niĩ tondũ kuma tene wakwa ndĩ ũndũ ũmwe njiarĩtwo naguo niĩ nĩ hotaga kwĩra mũndũ ma ona ũngĩkorwo nĩ ĩragũtura niĩ ndamwĩrire mangĩmwĩra rĩu rĩ tũikaranagia nawe ndagũnyitĩrĩra wateithĩka ũkande na hĩndĩ ciothe ingĩkwĩra tũbange maũndũ maitũ rĩ ũnjĩraga slowly but sure rĩu rĩ nginya ona andũ rĩ nĩ manjĩraga nĩ ũhenagia thimũ iria hũragĩrwo ngĩrumagwo nacio nĩ andũ na arĩa manumaga rĩ ndatuĩrie thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ mũkoragwo nao na nĩ ũkararagia iroto ciakwa na thamiri yakwa rĩu niĩ ndĩronire arĩ wega kabathi ngahikĩre ũcio ngũtige tondũ ona ingĩgũkania mĩtugo ĩyo ũnjĩraga thiĩ kũrĩ acio marĩnjĩkagĩra ũguo ndĩrenda na acio marĩnjaragĩria ũguo ndakwĩra ũcio mũndũrũme arĩrire ta mwana rĩu niĩ rĩrĩa arĩrire rĩ ngĩrigwo rĩu rĩ anga nĩwe wĩna thĩna anga nĩ niĩ ndĩna thĩna we niĩ ndĩna thĩna na gathĩna ndĩrona ona niĩ no ndĩrenda gũkwĩra ma hena gathĩna wĩnako niĩ ma ndĩna thĩna akĩnjuria atĩrĩrĩ na ciugo ici hĩndĩ ciothe hangĩokire mwanake ũkũhikia nĩcio acokagĩra akanjũria mbara iria ciothe ũrũĩte twĩ nawe rĩ na wĩra ũrĩa wothe ũrutĩte wendo-inĩ ũyũ rĩ waũreka ũthiĩ ũkarĩrwo maciaro nĩ mũndũ ũrĩa ũtaũiguĩrĩire ruo wathiĩ kwanjĩrĩria mwaka ũngĩ handũ horĩkĩrĩria haha ũranyitĩrĩire ona wagĩkĩrwo ũguo ndũkuona wĩna thĩna biũ mwanake rĩ oire thimũ yakwa akĩhũrĩra mwanake akĩmwenda gũtigane na Bethi nĩ oire thimũ akĩhũrĩra mwanake akĩmwĩra ndakwĩrwo tigane na Bethi nĩ mũtumia wakwa nĩ kũhĩtia arahĩtĩtie tũragĩte kũiguithania hanini
arona wega oke kuri arona gikanda mamwana kä ũcio arĩrire maginya kũndũ ndathaithirwo nĩ atata wao Bethi weka atĩa nĩguo mwanake aitũ arakwendete na tũgakwenda we nawe nĩ warĩ na ihinya rĩa kũ-introduce na kũ-introduce-ana tondũ ndiekaga ũguo tondũ ihenya rĩrĩ rĩroka nĩgetha njehere moko-inĩ moyũ tondũ kũgiana gũkũ rĩ niĩ ndĩrageri kwĩruta ngekora oho onakorwo maũndũ marĩa mathiĩ na mbere rĩ ndiramenda mũndũ ndiramwenda no mĩtugo yake rĩ nĩra njiguithia ruo tondũ nĩguo guokĩtwo thoni niĩ ndarotire iroto nginya ona niĩ rĩu ikĩnogia ngĩanjĩrĩirie rĩu kũhana nĩ ndĩrarakarĩra Ngai tondũ ndĩrarota iroto ikoima no ũrĩa ndamwĩra akangararia no nĩ iroima niĩ ngĩrota iroto igathĩnia na nĩ kwagĩire na iroto iria ndambire kũrota haha ũguo hakuhĩ rĩ ngĩhũrĩra andũ amwe marĩ thĩinĩ wa ũthoni wakwa ũmwe arĩ Anko no nĩ mũrata wake tao Pastor Bethwell ngĩmwĩra Anko niĩ ndĩrarota iroto ihana ũũ akĩnjũria kaĩ mwĩna thĩna ngĩmwĩra aca no thĩna ũrĩa wĩho rĩ nĩ wa mĩaka mĩingĩ tondũ ti hingo wanjia maũndũ marĩa tũrakuruhanĩra rĩ nĩmo ndũrĩte tũhitanĩirie nake ngĩkĩmũtarĩria nĩ maũndũ marĩkũ amakire akĩnjũria no ũrathiaga gwĩka ũhiki wĩna maũndũ macio ngĩmwĩra akĩnjĩra reke ndĩmũhũrĩre thimũ makĩaria maria rĩ akĩrakara akiuga atĩ nĩ ndaruta thiri ciake nja ndĩ mũndũ mũkamũkĩgu nduta nguo cia mũthuri ngahũrĩre harĩ thũ iria cia gĩko ngahũrĩra harĩ thũ cio ciugo iria njĩrire na mũndũrũme ũyũ akĩrakara arakara rĩ kumbe o gacagaca-inĩ ũyũ niĩ rĩ ngĩigua njĩrĩri kũnjĩra atĩ anga rĩrĩa mokĩte gwitũ anga nĩ kwerĩtwo anga ndũĩ na akĩnjĩra tondũ Njenga cũcũ arĩ ũmwe wa arĩa mokĩte akĩnjĩra nĩ Njenga werĩtwo nĩ my uncle ngĩhũrĩra Njenga akĩnjĩra ndarĩ mĩario ta ĩyo aiguire ngĩmwĩra tondũ mũndũ fulani mokĩte nake rĩ gwatuĩka we wako tiwe werirwo nĩwe werirwo njethera namba ndĩmũrie nĩwona rĩu ndiramwĩti namba direct tondũ nĩ kuma tene atũrĩte akahenio ũndũ ngamenya akahenia ngamenya rĩu haha ngĩtua matua ngũgera gĩthiũrũrĩ nduĩrie ma niĩ ndĩgũthi kũria mũndũ ũcio akanjĩra Bethi ndeto icio ũranjĩra gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩerirwo rĩu niĩ ndaigua ũguo rĩ ngĩkĩrigwo kaĩ kũragĩthiĩ atĩa mũndũrũme ũyũ rĩu heirwo namba yake rĩ akĩnjĩra taingĩra WhatsApp twanjĩrĩrie kwaria kumbe mũndũrũme ekũnjĩra maũndũ niĩ ndĩrerwo ngariga ngamũũria nĩ wamenya ũrari nau akanjĩra nginya akandũmĩra namba mbica iria mahũrire moka gwitũ akanjĩra mũndũ ũcio nĩ gũkũhenia akũhenagia makona ng'ania na marĩ ona ng'ania ũngĩ message reke cigĩũke niĩ rĩ message cioka ngatũmĩra Njenga ngamwĩra Njenga ine rĩu mũndũ ũrĩa ũheire namba ũrĩa aranjĩra Njenga njũririe kĩũria kĩmwe tondũ rĩu ũyũ andũmĩra message na njĩra maũndũ maya mũndũ ũyũ ekĩte ekaga chini ya maji tekũmenya rĩ nĩ acokire akĩhana rĩu ta arenda kũniwin aya rĩu nake nĩ anjiri kũnyenda na nĩ ngamwĩra ndamũrĩri kĩũria kĩmwe kaĩ ũngĩkĩnyenda na nĩũĩ ndĩ wa mũrata guo rĩrĩa ndoriri Njenga rĩ Njenga njũririe o ciugo iria akĩnjũria how comes mũndũ ũcio angĩkũringa itherũ na tũrarĩ ũthoni kwanyu na nĩ ũĩ wega ũrahikio nĩ mũrata we nĩ kuonania andũ aya erĩ rĩ he kaũndũ mekaga gathiri o ũguo rĩu agĩkwĩra ena ng'ania na ng'ania rĩ nĩ kuonania maũndũ maya nĩ mama tondũ ndangĩgũthakĩra kũngĩkorwo ndoĩ weakness cia mũndũ ũrĩa Njenga akĩnjĩra ndũkae kwĩra mũndũ ũcio ũkire na message oro icio ũguo nĩ ũkamwĩra kwa bahati njega kana njũru rĩ mũndũ ũrĩa nĩ anjaragĩria mũno Facebook kĩrĩa WhatsApp ũgĩkorwo kwakĩrĩ na gacira kahĩtũkire handũ itekwenda kuga na gagĩthuthurio rĩ namba yakwa ĩkĩonekana hau yonekana rĩ
niĩ ndahũrĩrwo thimũ rĩ nĩwona rĩu nĩ njanjiri kanitha kũrĩa ndĩrarĩ gwa Pastor Ruben rĩu ndĩ gwaka kanitha ũngĩ wa mũndũ gwĩtwo Pastor Ng'ethe na Pastor Ng'ethe nĩ anjĩraga Bethi mũndũ ũyũ ti mwega mũndũ ũyũ nĩ akũhenagia ciugo oro iria ciarĩtio nĩ Pastor Ruben na ndiramwĩra atĩ nĩ ndanaigua ciugo icio na mũhunjia ũngĩ agĩri kũnjĩra rũgamia ũhiki ũyũ ngĩmwĩra aca niĩ ngũthiĩ na mbere akiuga nĩguo nĩ ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ akũhenagia niĩ rĩ rĩu ndeto ici ciaumĩra rĩu cia thimũ yakwa gũthuthurio na andũ ngĩkora Pastor nĩwe wahũrire thimũ agĩtuĩria maũndũ macio na akĩmenya nĩ maũndũ mahutanĩtie na thirikari na mĩtuĩrĩrie-inĩ oro ĩyo rĩ akĩũrio mũthigari ũcio atĩrĩrĩ atĩ rĩu ũcio rĩ tondũ amerite nĩ baba witũ ũcio rĩu nĩwe ũrahikia mwarĩguo nĩ ũkwenda wĩcũranie mũno kũrĩa ũraneana mwana waku moko-inĩ rĩu niĩ rĩ Pastor akanjĩra Bethi nĩ ũkũhũrwo rithathi ndũtigane na andũ niĩ rĩu rĩ ndathi kũrĩ ũyũ rĩ ngĩkĩmwĩra maũndũ ũrĩa maikarĩte akĩanjokereire ciugo oro iria korwo nĩ ũĩ kĩhũthanio kĩa gĩkorwo na hunjia ndũngĩkanaikara thĩ wĩiguithio nĩ mũhunjia maũndũ ma mũhunjia ũrĩa ũngĩ na andũ aya nĩ ũiruma kũiguagĩra hĩhĩ niĩ rĩ akĩnjĩra kwĩ mũndũ fulani itekũgweta wa bamĩrĩ itũ na no ũthiagĩra ogo-inĩ tondũ nĩ erĩga kuga atĩ wĩtĩaga mũno nĩ gũkorwo nĩ ngwendete na we nĩwe wakũrehire mũtũrĩre-inĩ wakwa na hĩndĩ ĩrĩa kenda ume no gũthiĩ ũgathiĩ ona ndũkehũgũra rĩu akakĩnjĩra atĩrĩ nĩwona ũtinda ũkĩhũrwo nĩ andũ ũtigane na niĩ ũhũragwo mbara ici ciothe tondũ wĩthireti ũthamaki-inĩ wa Saitani nĩonaga twanyitanĩra niĩ nawe tũige kĩgongona rĩ nĩ tũgatuĩka thireti na nĩ tũgatũma andũ aingĩ mamenye Ngai rĩu ciugo ici nĩ acicokagĩra mũno niĩ rĩ nĩ ndanjĩirie kũgĩa na njĩra ya gũcenjia meciria tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ naruo rwĩmbo rwakwa mwena ũrĩa ũngĩ rũkahana nĩ rũrokĩra ruokĩra rĩ akahũra rwathakwo nĩ arũme acio mũkoragwo nao niĩ nginya ndirĩ ndamona atĩrĩrĩ arũme a ithuĩ we na nĩ twakĩrũthaga we kwanza wĩ thireti ĩmwe nene mũno niĩ kwanza niĩ marĩa ndanarumanio nawe Ngai ngĩragwo ũthakagĩra rwĩmbo atĩ nĩgetha ũhikie nĩ ndaturagwo mũno ngamwĩra ona korwo no ũthiĩ ũrie Lois ũrĩa ũnyandĩkĩte no akwĩre ciugo iria Barothi aririe akĩiguagĩra na matũ make akanjĩra nĩ maheni mũndũrũme ũcio agwĩka ũũ tondũ nĩ akwendete ndio twamenyanire nawe back in 2012 wamenyete kwanza mbere yake na kũraihu mũno rĩu rĩ na harĩa ũngĩ wa kũrĩa ũraumire niĩ mana ndirĩ ndamuona na maitho rĩu athakĩire rwĩmbo niĩ nani gũkũ nĩguo nginya hĩndĩ ĩrĩa agĩire ũhiki nĩ ndapostire nyamũ ciake mũno nĩgetha ũrĩa etĩkie gũtirĩ ũndũ no still no arahũra rĩu rĩ nĩ ndakĩahanire ta ndĩranji kũrakara nĩ tondũ wa gĩconoko kĩrĩa kĩonekire mũciĩ na maũndũ marĩa maroka manguruanĩtie rĩu nginya kanitha-inĩ rĩu nĩ tũhĩtanire na Pastor nginya korwo ndagire kanitha ndigũcoka gũthiĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ nĩ aranjĩra tondũ Pastor anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndahoya maũndũ maya nyonaga nduma na ũndũ ũrĩa wĩ haha Bethi mũndũ ũyũ nĩ amenyaga akũhũthagĩra ta cover up ya maũndũ marĩa ekaga hitho-inĩ nuona ndiramwĩra nĩ hũragĩrwo thimũ nĩ ahiki ngarumwo ndiamwĩrire ona ndoĩ na ũtareke ngũrie hĩndĩ ĩno yothe mũrabanga ũhiki rĩ mĩbango-inĩ ĩyo yothe ya ũhiki rĩ no nĩ mwĩhĩtie ndikuga ca na ũndũ ũrĩa warĩ bani nĩ ũyũ niĩ Pastor anjĩrire atĩrĩrĩ athi kũhoya rĩ aronire mũraika arũgamĩte mbere yakwa nyitĩte banga na arenda gũtũtinani maita merĩ no gĩtũmi gĩa tũtinanie ti mahĩtia makwa nĩ mahĩtia make tondũ wa maũndũ marĩa ekaga hitho-inĩ no niĩ nĩ hotaga kũiguithia Ngai akanjigua tondũ ndĩ innocent mũraika akericũka gwĩka ũru niĩ ngarigwo atĩrĩ nĩkĩ arauga ndiraerewa tũkĩhoya rĩngĩ agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ngai aranjarĩirie aranjĩra ũũ
Ati hindi ĩrĩa ũkanogio nĩ matamu marĩa mũndũ ũcio akoragwo gwĩkĩrĩte ngingo ũkamaiga thĩ wĩrũĩrĩre we mwene. Muthenya oro ũcio ngĩririkana my mom rũcinĩ rũu itanathi kanitha nĩanjĩrĩte Ngai aranjarĩirie hwaĩ aranjĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkaruta matamu marĩa ng'ani akoragwo gwĩkĩrĩte ngingo nĩ ũkerũĩrĩra na nĩ ũkahotana. Nuona rĩu ndathi kanitha pastor anjĩra the same. Niĩ ngĩra Njenga niĩ handũ tũrahoya nao na manjĩrire maũndũ merĩ mahanaine na niĩ nĩ ndĩraigua maũndũ maya tondũ nake ũyũ agwarũrũkire akĩnjĩra ndegwĩka ũhiki. Akorwo ndĩrenda kũhikio nĩwe rĩ njoe nguo tũthi tũikaranie. Na rĩu ngũrie watuire itua rĩa kwĩhia nĩkĩ? Tondũ mũirĩtu ena wa mbere ũyũ nĩ mũhunjia wĩ mũirĩtu wĩna choice ya kuga ũndũ ũcio ũrenda twĩke ti mwega tondũ wa mbere wĩ mũhunjia na ndũguo nĩ gwĩkwo andũ matahikanĩtie. Thikĩrĩria maũndũ marĩa ndekaga rĩ ndamekaga tondũ amakutaga na Bibilia. Agũka nĩkuotere kĩũndũ Bible-inĩ na warora ũkona nĩ ma. Haiya ndũgĩrage rĩu ngĩkũhe ũhoro. Niĩ ndera Njenga atĩ ndigwĩka maũndũ macio rĩ nĩ ndĩraigua rĩu niĩ akorwo ndegwĩka ũhiki aikare rĩ mokire na pastor ũrĩa ngũkwĩrĩte Mayanko Pastor Bethwell moka ndamoririe ciugo igĩrĩ na nĩ ndarĩraga mũno tondũ wa maturo marĩa njĩkĩrithĩtie tondũ rwĩmbo rwahana nĩ rwa njikũinuka rĩ anjagi kũnjĩra acio marathakĩra tondũ nĩ arũme akwa nĩguo ametaga. Rĩu rĩ ndĩkĩmũpruvĩre tũtiakĩrĩ arũme aku tondũ ndĩ ũmwe wa arĩa make accuse nĩguo ndiakĩrĩ. Rĩu rĩ tũthakagĩra atumia thikũ icio nĩo maraina mũno na ũkora wĩ studio ũrathaka nyĩmbo nyingĩ ũkĩra nginya cia arũme. Does it mean atĩ rĩu anjĩtĩkagia we kũringana na ũrĩa ũhũragĩra rwĩmbo rĩ ũhũragĩra tondũ nĩ ũnyendaga na rĩu ũcio ũngĩ rĩu rĩrĩa mokire rĩ ndamoririe maririe mũno ngĩremwo nĩ kwaria nĩ ũrĩa ndarĩ na ruo rũingĩ ngoro-inĩ na nĩ ndarĩrire mũno. Njenga anjũrire Bethi taikara hanini tu ũhorere ũhote kwaria ũtwĩre ũrĩa ũrenda nĩ ũkwenda tũthi na mbere na maũndũ maya kana tũtigane namo. Niĩ ndauririe ũcio me hau ngĩmera niĩ ndĩrenda ũnjĩre ma mbere ya Njenga na mbere ya Mayanko kana nĩ ũkoragwo ũtuĩte matua tondũ nĩ ũnjĩkĩrĩte nguruo ngoro-inĩ yakwa. Na rĩu niĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩ wokire harĩ niĩ ũtahonetie irema iria wakururĩtwo mbere kana nĩ matua ũtatuĩte ũgĩũka ũgĩkora mũndũ ũrarĩ na bata wa mũciĩ rĩu nĩ ũiguaga ruo kũnde tondũ nĩ wona ndĩ innocent nĩ ndokire mũtũrĩre-inĩ waku. We augire ciugo ici no ngĩgwĩkĩra maũndũ marĩa ndũrĩte ngwĩkĩire angĩkorwo ndakorwo na bata nawe. Thamiri yakwa yanjĩrire nuona ciugo ici aria nĩgetha ndakeyohe na mĩario yake korwo nĩ akwendete angĩauga niĩ ngwĩkagĩra ũguo tondũ wa gũkwenda no oria kĩũria handũ ha gũcokeria kĩrĩa kiuma ho. Niĩ ngĩigua thamiri yakwa rĩ tondũ nĩ ndonirio ĩna gathĩna kuma tene rĩ ngĩanjĩrĩria o kũmĩtĩkia ngĩaga kũmĩtĩkia na nĩ magĩthire. Njenga nĩ maruta wĩra mũritũ mũno wa kũgeria gũtũiguithania na finally akiuga maũndũ macio ndekũmeka no thiĩ ngacarie mũndũ ũngĩ ũgũkĩhikia. No auga thutha-inĩ tondũ rĩu nĩ agĩteithĩkire we maica make me sawa na tondũ arateithĩka ũguo wothe niĩ nĩ niĩ nyake o mũrũgami wa kũmũtemera njĩra. Andũ acio marathi kũmũteithia rĩ ndarĩ na mbeca ndarutaga mbeca ciakwa ngamũhe. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ haro ici wĩra-inĩ rĩ niĩ ndamũrĩhagĩra nginya nyũmba ndamũheaga nginya gĩa kũrĩa. Ciana iria aroigua rĩ ciaingatagwo cukuru ndarĩ wĩra nyakĩo nĩ ni mũrĩhi nginya kũmũhe mbia thiĩ ũmagũrĩre rĩngĩ mabuku maingatirwo matirĩ. No nuona finally ateithĩka ũrĩa anjikania niĩ iroto ciakwa igokorwo ikĩhingaga. Mũthenya ũmwe rĩ nĩ ndaiguire rĩu niĩ nĩ ndanoga na ngĩra Ngai niĩ nĩ ngwenda kũmenya ma kati yaku na ng'ania nũ ũhenagia tondũ ndarota iroto ici anjĩraga nĩ ndĩ na thĩna na nĩ anyonithagia ũguo. Ndathiĩ kũrĩ ahunjia manjĩraga o ũrĩa iroto cinjĩrire. Rĩu rĩ
tondu giki ni kirikaniro kirahuthika haha mwene riri njira gatagati gaku we Ngai na ng'ania no uhenagia na thiini wa message icio ndi imwe cia cio ngona cio thimu-ini ngimwira nie ni ngwenda kumenya we na Ngai no uhenagia tondu ni ndakinyire riu handu ha ku blame nginya Ngai na hindi o maundu niguo riu makanjirwo niguo riu ndakuhuragira thimu kuhurira tondu wa ruo rwa ngoro no ngoro yakwa ndiaturagwo ni tondu wa guteo ngoro yakwa yaturagwo ni tondu wa mbara iria nduithitio na mbara ici na andu makaremwo ni guku understand na andu makaremwo ni kuni understand tondu nuona riu akinyite handu aga convince nginya ajenga makona ni ndina mahitia makanjiri kunjira ibethi ikarania imani mugeka maundu macio ki makona ni ma right no nie ri ni drastic na kuga akoro tiguo reke wikare thie riu ngoneka riu nie ni ndina thina fiu haya nie ri ndakinya handu ndajiri riu kuhana ni tugufacana na Ngai na ndakirire ngiuga ni fastete ni hoete na Ngai ndikoragwo moko-ini ma mundu uyu ni fastete na ndikoragwo moko-ini make ngimwira he undu uria ekwenda ndimwikire nie ni ndathire mahoya na tondu ni njugire no wandutite guthia prayer centers ndathire o prayer center mwena wa Ruiru na yari fasting yakwa ya mbere guthie thiku 5 na thiku ya gatano Ngai ni anjariirie akinjira ona akorwo maundu makwa ni maingi mathukangie ndikae gukua ngoro kwa ihinda ria wiki imwe no ngagetha na mundu uria ndirona athukangitie no the same man ni ngarigwo atiri riu ni ndi gathina ka hakiri kana ni mwiciririe wakwa na andu nie ri gigicoka mucii ngimwira uria Ngai aranjirire hindi yo ngoro yake yaihurite matukuya tondu ndarotaga andakariire iroto ni nyingi iria ndarotire na ni ciumite we ndirenda kunyora na tini ndimuhitiirie riu niguo maundu makinyire hau ri ngianjiriria guthikagiriria Archbishop Harrison Ng'ang'a o wiki oka live ciake aragiriria maundu maria ndirahitukira aya o wiki hindi mundu aigua akihunjio giothe kirahituka handu tari we uraririo niguo aragia maundu macio na tondu ndari na ruo ri ni ndoririe Ngai watumire ngerere hurane mbara ici ciothe niki githi naigua ndanageri kwiruta moko-ini make ri tika bonge akindutite itanoka haha riu ndaragia na ngoro no undu uria wari fani wari uyu ati Ngai anjariirie gwi thaa 4 cia utuku ngiinuka akinjira nua maundu maya uragerera magatura me wira hariwe nginya kuri njiarwa ciaku ndoririe na kanua ngimuria hau kuga hau ndainire rwimbo ruria rwatumaga ona ndi maruo-ini macio ndaruina ni ndonaga kwina future njega iria igoka thutha-ini mundu wehera wena riu ni tukihitani na pastor Ng'ethe nginya ndirathi kanitha hagiuka pastor gwitwo John Fame ni muini anjirire ciugo ici Bethi nwana mundu uyu aturage kihingo muturire-ini waku na hindi iria ugatua matuo mweherere Ngai agakuhingurira mirango onawe ukerora wage kwiitikia ngiririkana rwimbo ruria Ngai aheire no riu ri ndiri ona maruo maingi ngoro ndirahona mundu witwo Grace Mwai Ngai amurathime mwiritu ucio ni anyitiriire muno ni ahuragira thimu kuhe mwihoko ni gurikana wanjirire ni arakunyitirira na njira nene tondu ndarigagwo gwika atia na riu ni ndi mundu rume wao ndingihota gukorwo ndi more close tondu igua ndikirio threat so riria wanjirie Grace Mwai ho ngimenya at least you are safe Grace ni anyumiriirie na Grace aheire ciugo itehetwo ni mundu thutha uyu anjirire to onani ni ngereire maundu-ini ta macio ngwenda umenye uu ukuigua advice nyingi muno kuma kuri andu na maundu maria ukwirwo ni maingi no nguguthaitha undu umwe ndugetikire gutwirwo matua ni undu kana mundu we mwene wite kamucemanio witwire matua ungikaigua ni ugucoka ugacoka kuringana na matua ma ngoro yaku ndukae kuhinyiririo ni undu kana mundu na ciugo icio cia Grace ndierirwo ni mundu ungi thutha uyu
no andå arä a ndathiä kå rä o makanjå ũhiki wathire atä ona andå aingä thaa ici mauga ndĩmeraga ũhiki warũgamirio nĩ corona atĩ corona nĩwe hingĩrĩirie maũndũ no rĩu rĩ niĩ ndanjĩrĩirie gũthikĩrĩria Archbishop rĩ ngĩigua rĩu nuona rĩu thutha-inĩ ũyũ nĩ anjĩrĩirie nyingĩ gũtuĩka mwega na nĩ akanjĩra maũndũ nĩ anjĩrĩirie gũtuĩka mwega no kanjĩririe atĩrĩrĩ ndũkanae gwĩtĩkĩra njenga na niko wanyu mamenye nĩ twacokanirwo ũreke twĩke maũndũ maya chini ya maji magatuĩka surprised tũkĩmetĩra ũthoni marigũ atĩ andũ nĩ macokanirwo na twatigĩrĩire nĩ matiganire rĩu rĩ niĩ ciugo ici ikanjũria atĩ andũ aya mokire ũthoni nĩo matũnyitĩrĩire nĩ arata ake kĩrĩa gĩatũma njĩre ũguo nĩkĩ ngĩgĩteanĩria reke ngĩkwĩre tondũ nĩ ndakĩhũragĩrwo thimũ ngakĩrumwo nĩ ahiki ndatuĩria ngakĩmenya nĩ arĩ niĩ ngĩgĩkiuga no sawa nĩwona nĩ agĩũka nĩ agĩra niĩ rĩ ngĩthiĩ ngata ũhoro wa gũthiĩ kwa Archbishop Harrison nĩ ngwĩrire nĩ njĩrire Ngai angĩrie gĩkĩro kĩngĩ anjĩre kwenda ndĩmwĩkĩre atĩa Archbishop Harrison agĩthomithania maũndũ marĩa maragũtanga rĩ ũhotaga atĩa kũma overcome nĩguo aririe ũhoro wa kũruta magongona na andũ ngĩanjĩrĩria gũthiĩ kũruta magongona kũu nĩgetha menye ũma ũkoragwo wĩha na kũrĩa mĩrutĩre-inĩ oro ĩyo rĩ ndĩ message ndamwandĩkĩire tondũ ndakũhoire namba no kĩhe kanitha ciakorirwo rĩu nyingĩ ciahingwo ngĩtũma igongona rĩakwa ngĩra Ngai angĩkorwo mũndũ ũyũ ndakoragwo wakwa ũtũme athiĩ biũ na angĩkorwo nĩ wakwa agoka ta mũndũ mũteng'erie ahikie ndikwenda ndirĩ rĩngĩ ma nĩguo na message ĩyo ngĩmĩthoma harĩa nĩguo yugaga niĩ ndathiĩ nuona ndaruta igongona ũmũthĩ kwarĩ na live service ya kũrĩa Jamii Business Center ngĩthiĩ ndathiĩ Archbishop augire atĩrĩrĩ miongoni mwetu kuna mwanamke mmoja na urenda mũndũ ũcio wanjĩtie gũkwenda rĩ nĩekĩte ũhiki handũ hangĩ ndũkae gwĩtĩkĩra kũingĩra kĩhiko-inĩ kĩu arenda mũgĩe nakĩo tondũ Saitani akũharĩrĩirie maũndũ moru thĩinĩ wa kĩhiko kĩu niĩ ngĩmenya agĩcoka agĩkuotia ũhoro wa ũrĩa Balamu etĩtwo akarume Isiraeli akiuga atĩrĩrĩ atĩ igongona rĩrĩa rĩarutĩtwo rĩ nĩ rĩarĩ rĩiganu gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩgetha Isiraeli marumwo no rĩrĩ Ngai arũgamire na kĩhoto akĩmarathima tondũ marĩ andũ arathime akiuga atĩrĩrĩ huyo mwanamke njĩra ĩyo kũgerete nĩ njega biũ ya gũgũtetera no rĩrĩ tigana na mũndũ ũcio nĩguo ciugo iria aria ngĩmenya rĩu nĩ igongona rĩrĩa ngũrutĩte itanoka gũkũ tũgĩthiĩ tũkĩonana nake ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Archbishop araugire mũndũ wĩkĩte ũhiki rĩ ndabatiĩ kũhikania rĩngĩ na ndabatiĩ gũkanahutania na mũndũ mũka kana mũndũ mũrũme nginya agakua angĩkorwo nĩ matiganĩte na matinatigana nĩ gũkua anjũririe we wĩciragia gĩkuũ kĩrĩa hunjia maragia makĩnyitithania ũhiki nĩ gĩkuũ kĩrĩa mũndũ akuaga agekĩrwo ithandũkũ agathikwo ikuũ nĩ cia mĩthemba mĩingĩ tondũ ndũngĩkinya na mũndũ nyũmba wenda ũkue rĩ ona kĩu no gĩkuũ mĩtugo ĩkue rĩ ona kĩu no gĩkuũ nyakĩo ndacokire confusion-inĩ o ĩrĩa ngikiuga atĩ maandĩko nĩ aigĩte kaũndũ kabisa ona ngĩrũgama kũhunjia ahunjagia kiugo piwa ndaigagĩrĩra matũhũ rĩu niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ anga nĩ mabiũbiũ ndĩ gathĩna ka handũ gĩkuũ gĩkĩ rĩu nginya nĩ warigwo nĩ kĩrĩ kwanza rĩu rĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ ũguo nĩguo Archbishop augĩte ngĩmenya nĩ ũrahĩtithia njĩra akĩanjĩrĩirie gũkĩnjĩra ma weakness itegũkĩanjĩrĩria kuga haha akĩnjũragia atĩ ko ndĩciragia ũcio ti mũndũ ta ithuĩ agĩkĩnjĩra ũru wake no niĩ nĩ ndacikire na ũndũ ũmwe ngĩmwĩra mũndũ ũcio ũngĩona agĩka maũndũ ta macio he handũ mũndũ ũcio akĩrĩte mĩhaka na rĩu thĩinĩ wa kwĩrana ũguo rĩ ndaiguire thamiri yakwa yanjĩra atĩrĩrĩ ndũkae gũteanĩria kĩrĩra kĩrĩa ũraheo nĩ Archbishop Harrison niĩ ndathingata nĩ tũraikania igũrũ nĩ tũcokanirwo nĩ tũraikania igũrũ nĩ tũcokanirwo
Riu ri tukirugia mwaka ri Archbishop akiuga atiriri aheanire uhoro wa gutwara ng'ombe citu kuri Ngai nigetha tuteterwo na nie ngira Ngai mwaka uyu wa 2021 niguo ndirenda undete na ningwenda uguo unjiraga ma no kinjirira maundu maya magatuika wira kuri nie nginya kuri njiarwa ciakwa ndirenda kuona wira ucio undeteire gatagati gakwa na ng'ania na gitwara ng'ombe yakwa nie Ngai ni akĩiguire Januari oyo uyu no ni acoka kijana tugugibanga maundu nie ni ndituhagia maundu muno nimakondire ko hikire nie tutikuiguithania wethie ningi tukianjiri riu nyingi kuhitania tajiri kuhitania ri mweri ngamwira atiriri ni ndenda turute igongona tondu Archbishop arahunjia uno na ndarora mathina maya nimo maratuthinia nigetha tumenye uma hari ukoragwo uri akanjira ndari na mbia na ti mbia agite kanjira ndari na mbia oyo anjira ndari na mbia thamirie kanjira ni arakuhenia na ningugupuruvira ni maheni akoya thimu yake agathie gutuma mbeca hari nie agatuma igathie kungi wona atuma ciathi kungi o ndagika yo amenya ni ciathi kungi akanjikirira riu thimu-ini yakwa thamirie kanjira na githie tongwirire ni gukuhenia arakuhenia riu hau thamirie yakwa kianjiriri kugia na hinya ungi wa kumitikia tondu wa githomo kia ndirabundithio ni Archbishop maundu maria ndireka na uria ndireyonera na maitho haya mweri wena uyu riu nyingi oka akinjira nie ni ndarehire thina ni tondu wa gukirega uhiki wa uko ni ndirenda uhiki na we ndirawenda athi anjirire ngukuhe wicirie ungiigua ndukwenda tuikaranie maundu macio urenda tugeka thutha-ini ri nie ndi free ndainuka ri ni ndaiguithika kiundu fani ni uri wera mundu murute igongona akarega ndi nyumba nie ndaiguaga nie ndi na gispirit tangihota kuga kiari kia muthemba uriku kianjagagagia kirithira ndawa ya thimu ndimuhurire ngamira nie ndiraigua ndi murwaru akandumira mbia no ndiraregire kuhe mbeca turute igongona nderire Ngai mbeca ici githĩ ng'ania ndimuragia urendaga nani na njokagiria kiugo ndaheaga anja na miaka yakwa no guthie irathie ndakurehera mbeca ici kigongona-ini giaku uguo kanua gake kaga kunjira ureke thithino yake injaririe injire tondu riu nie ni nogire ahunjia maranjira uu ndamuria agakararia na maundu ni mareyumiria nie twaikara no ni anjirire thie ngeke ati thie ndicirie ndakirire ngimuhurira thimu ngimwira ni nda withdraw thie uke twarie oka ndamwirire atiri ni nduite mbara ya wendo uyu muno na ndihete mafanikio no ndu uria ngwenda ngikorwo hiki noguo wina thina ri nituikaranie ndona uria ndamwira agikena na akinjira riu ni hingo weciria maundu macio maraguthinagia na akianjiriria kuheana ngerekano cieho nie ngikira gukira gwakwa ndamukiragira ngamwariria uria aranjariria nie ndiraigua maundu mangi tofauti na iroto iria ndarotaga ngamwira riu ri uria gukuya mundu wa Ngai ndoragira wona ni twanjiriria riu nyingi ati process ya guka eguka uthoni Ngai anjirite itu mweri wetandatu kana na andu akuaga ngoro mwana ndani totigakue ngoro ni ngagetha riu ndagiciragia ngakigethera hau akinjirite meguka mweri uyu wetandatu muico-ini kana muico wa mweri uyu ungi wa mugwanja nginya kio ngaigua thamiri yakwa ikinjira riu ni hindi ngurugama nguonie ma ni ngakiuga ni sawa ni ngukimenya meri nduraga ngitagirira o hindi ri ndahikira ndanyitwo ni kiundu kiria gia kumwitia mbia akandumira ri ni ndathia nacio mbere ya Ngai ngamwira ndirenda kumenya maundu maya ndirenda kumenya maundu maya haya thi twagibanga ni gugiuka gwitu na ndui ni muthenya umwe ri Archbishop akihunjia ri kwari muthenya wa Wednesday
ahunjirie akĩaria ũhoro wa Abimeleki ũrĩa nyarirĩte mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ na akiuga ũrĩa andũ a Ngai manyarirĩtwo nĩ anyarirĩte mũndũ ũgwĩtwo Isaac. Andũ a Ngai ũrĩa manyarirĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ na Abimeleki na akagiria mathereme. Rĩu akiuga atĩrĩrĩ, Friday ĩno ĩroka nĩngwenda mũndũ acarie kĩndũ kĩrĩa endete mũno ahe Ngai. Na nĩ akiuga igongona rĩrĩa mũkaruta rĩ rĩkaruta wĩra hau hau. Niĩ ngĩtĩkia kiugo kĩu. Friday akinya ngĩũkĩra 6 ngĩhoya ndaiguire ndarĩrio maita matatũ ngĩrwo ĩra Ngai agũtetere kati yaku na ng'ania. Niĩ rĩu ndiũĩ kana nĩ ndaugire tondũ ndaingĩrire deep mahoya-inĩ nginya rĩu ũkĩaria na thiomi ndũmenyaga ũrĩa ũrauga. Niĩ ngĩhoya na ngĩtũma igongona rĩakwa. Ũndũ ũrĩa warĩ wa kũngegia nĩ atĩ ndatũmire gwĩ Friday. Na ndatũma rĩ ngĩikara Saturday, Sunday. Monday thaa 2 na ndagĩka 46 rũcinĩ ndaiguire message yarĩra. Gĩciri nĩ Safaricom gĩatindanĩire. Thaa 4 ũguo rĩ ngĩoya thimũ yakwa nĩgetha ngĩthome message. Ndakorire nyandĩkĩirwo message nĩ Archbishop Harrison. Akĩnjĩra Ngai nĩ anyendete mũno. No njĩtĩkĩre kũrũa mbara ya wendo hotane. Na ndige gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ mũndũrũme nĩgetha Ngai ahingĩrie ciĩranĩro iria njĩrĩire. Ngĩrora ngĩona mũndũrũme oro ũrĩa rĩu nyingĩ nĩ agwetwo. Thamiri yakwa atinda ĩkĩo mwĩre tiga kũmwĩra, mwĩre tiga kũmwĩra. Hwaĩ-inĩ agĩũka. Oka rĩ akĩnjũria nĩkĩ ũmũthĩ ũroneka wĩ ndũrĩ mumũkanu. Niĩ ndiraria agĩkĩaria. Ndamwĩrire reke ngwĩre nĩ ndũmĩirwo message nĩ Archbishop Harrison. Na njĩririe ũũ maũndũ maku ndigane namo. Amakire akĩremwo nĩ kwaria. Ndanjarĩirie rĩngĩ. Na ũndũ ũrĩa warĩ wa kũngegia nĩ atĩ aremirwo kwaria nginya akĩnjĩra rĩu nĩ ekũinũka. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Athiĩ andũmĩire voice messages cia WhatsApp. Akĩnjĩra thĩinĩ wa hunjia rĩothe mũhoyaga nao rĩ gũtirĩ mũhunjia ona ũmwe ũkwĩraga wega wakwa. Rĩu niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ mĩario ĩrĩa yothe aririe ndamũririe kaĩ wĩ ũndũ ũĩ niĩ itoĩ. Tondũ nĩndamũragia atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũma ũnjĩre ũguo nĩ kuonania ta he ũndũ ũrahitha nĩguo rĩu niĩ ndaiguithĩkire. Ngĩkwĩre ngĩmwĩra rĩu rĩ njĩrirwo ndũe mbara ya wendo hotane. Ta njĩra ndĩramĩrũa ndĩ mwena ũrĩkũ. Ndũe tũikaranie kana ndũe njeterere Ngai ahe mũciĩ. Nĩ ũrĩa njĩrire. O Ngai ũcio arahũthĩrire Archbishop rĩ ũramwarĩirie rĩ ũgũthiĩ kũrĩ we ũmũrie ma tondũ we ndahenanagia. Ngĩigua mũndũ ũcio aria atĩa. Ngĩririkana he andũ itanakũhutĩria atĩ wona Archbishop anjĩra ũhoro wa ndigane na kĩhiko kĩu Saitani aharĩrĩirie maũndũ moru. Ndathi kũrĩ we anjĩra ũguo tiguo. Aha nĩ kuotĩra Bible ũhoro wa ihiko gũkua mũndũ tigĩkuo gĩa gũthikwo mũndũ kaburi. Rĩu ningĩ ndacoka moko-inĩ make. Ndagĩire na ruo kĩrema. Mũthenya ũmwe ndathire kũu mahoya kũu Jamii Business Center lunch hour. Ngĩra Ngai kĩronda gĩkĩ nĩ kĩregete kũhona na nĩ kĩranunga. Niĩ mwene ona nĩ ndĩraigua nginya thoni ngĩgũkuhĩrĩria tondũ ũrĩa ndĩraigua ndĩna ruo. Na kĩronda gĩkĩ rĩ kĩraga kũhona na gĩtiranjũraga. Njĩkĩra ũndũ ũmwe na ndakũhoya ndĩ gũkũ gwa HK Benson. Ndĩrenda ũnjĩre ũndũ ũmwe either ũhonie kĩronda gĩkĩ kana ũreke ngome mbĩrĩra ngathikwo next week. Nĩguo ndĩrahoya nĩ ruo. Ngĩinũka mũthenya ũyũ ũngĩ ndaroka rĩ Ngai nĩ aiguĩte mahoya makwa. Archbishop arũgamire akiuga atĩrĩrĩ miongoni mwetu kuna wanawake watano mwĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na mũranyitĩrĩire arũme mũramateithia nginya marainuka no rĩrĩa marateithĩkire maramũdump na mekĩrĩte ngoro cianyu ironda ciĩna ruo rũgamai.
niĩ ngĩrũgama atwĩrire ũũ, Ngai anjĩrire ndĩmwĩre ũũ, atawalipisha kisasi. Ũguo nĩguo atwĩrire. Ngĩririkana hĩndĩ ndahoete Ngai akĩnjĩra nĩ akandĩhĩria, ngĩmwĩra akorwo nĩwe wanjarĩria ũndũmanĩre. Rĩu ndagĩciragia akahũthĩra kaburatha gakwa karĩa kanini karote, kumbe Ngai ahũthĩrire Archbishop mũndũ itoĩ. Nĩwona rĩu ningĩ haha nĩoka nĩandũmĩra message anjĩra ndigane na mũndũ ũyũ. Niĩ nake ndamũria akĩnjĩra atĩ Ngai o ũcio arahũthĩrire Archbishop ndĩmũhoe, we nĩwe ũĩ ma, ndahenanagia. Niĩ mũthenya ũcio ndiahoire. Mũthenya ũcio ũngĩ athire mbere ya Ngai ta kana. Ndamwĩrire Omega, niĩ njũkĩte harĩwe na ndĩ mũkinyu mũico, na nĩkĩo ndagwĩta Omega getha tũrorane nawe ũthiũ gwa ũthiũ. Ngĩmwĩra ũbundithĩtie kũrũa mbara nyingĩ, no na thaa icio no ngĩhe matharaita marĩkũ, ũnjoe ũndware gatagatĩ ka mbara, ndingĩrũa. Ingĩkira ũguo thũ ciakwa cihũre ngue, tondũ niĩ nginyĩte mũico na ndĩrageria matharaita ma kwĩruta maũndũ-inĩ maya makarema. Ngĩmwĩra ng'ania rĩ, anjĩrire njũke kũrĩ we tondũ ndũhenanagia nĩ ũrĩ ma ya maũndũ maya, na ngĩmũkuotera maandĩko me thĩinĩ wa Romans 10:11. Ngĩmwĩra ũrĩa gwĩtĩkĩtie ndaconokaga, na tondũ nĩ ũnjĩrĩire ndigaconoka na kiugo gĩaku nĩguo kĩandĩkĩtwo na ngathoma Bibilia, ũũ nĩguo ndĩrenda kũmenya. Niĩ rĩ, iroto iria ndarotaga rĩ, twĩ nake rĩ, ndarotaga ndĩ cukuru ngĩka kĩgeranio kĩa mathabu. Kĩndeire hakiri njũragia atĩrĩrĩ, kĩgeranio gĩkĩ nĩ ndĩrahĩtũkĩte, no rĩu rĩ, thaa ici ndiũĩ nginya formula ya gũgĩka, mathabu maya nĩ marandigithia. Wona athiĩ twatigana na nyone tũtirĩ hamwe, ndarotaga ndĩ o kĩrathi o kĩrĩa, rĩu ti niĩ mũrutwo, nĩ niĩ ndĩrarutana. Na andũ arĩa ndĩrera ũhoro wa kũrutana, ũhoro wa anja, maranjũria anja ngamera anja nĩno, makarega kũihũria nĩ tondũ wa mwĩtĩo, tondũ nĩo marahĩtũkaga, rĩu nĩ ndamacinda. Rĩu kĩroto gĩkĩ nĩ gĩathĩnirie mũno. Rĩu ngĩkĩra Ngai nĩ ngwenda gũkĩmenya. Ngĩkĩnina wiki, Sunday ĩyo yarũmĩrĩire ngĩthiĩ kanitha. Rĩu nĩ ndaumire kanitha gwa Pastor Ngethe, thomaga rĩu gwa Pastor Moses. Ngĩthiĩ, na rĩu nĩ ngũmuoete tũgathiĩ rĩu ningĩ mweri 4 rĩ, mweri wena nĩ ngũmuoete tũgathiĩ kwĩ pastor witũ. Na ngamũria wega, thiĩ ngũmenyithania na mũhunjia, ndwara. Nĩwona nĩ twamamenyithania. Ndathi kanitha rĩ, tondũ kanitha ciakoretwo ciakĩhingũrwo, pastor akĩnjũria atĩrĩ, Bethi maũndũ mahana atĩa? Ndamwĩrire niĩ rĩu rĩ, rĩakwa kĩroho ndambũrũkĩtie moko ngĩcaria Ngai kũrĩa rĩ, tondũ ndĩramũcaria ndiramenya enakũ. Mwena wa thũ ciakwa ĩ, kana mwena wakwa niĩ mwene. Amakire akĩnjũria Bethi wauga atĩa? Ngĩcokera, kĩnjũria nĩkĩ? Ngĩmwĩra tondũ rĩu rĩ, ũhoro wa gũtinda nĩ tuoyanire nĩ tũtiganire nĩ ũnogirie. Anjĩrire reke tũhoe. Tũkĩhoya mahoya-inĩ rĩ, aririe ciugo ciarĩtio nĩ Pastor Ngethe, na Pastor Ngethe anjĩrĩte ndĩcithome niĩ mwene na kanua gakwa. Ũhoro wa andũ arĩa marũmagĩrĩra ũrutani wa Nikolai, andũ arĩa moĩ ma no tio mekaga. Ciugo icio nocio Pastor Moses acokerire, na ciugo icio nocio ndathomeirwo nĩ pastor ũrĩa twahĩtithanirio nake rĩa mbere. Rĩu niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, koguo mũndũ ũyũ ũndũ ũrĩa ndũranjĩragwo nĩguo ĩ, na ũrĩa Archbishop Harrison aranjĩrire ndũe mbara ya wendo ũhotane rĩ, that means Ngai arenda njeherere mũndũ ũyũ o ũrĩa ahunjia arĩa angĩ manjĩraga. Na ũguo nĩguo ngwĩka. Ona ngĩthiĩ ndierire pastor atĩ nĩ ndatua matua ndikamwarĩria na andũ. Twakĩhoya na pastor gwĩ Sunday. Wiki ĩyo yathira rĩ, Sunday ĩyo yarũmĩrĩire ndiathire kanitha. Sunday hwaĩ-inĩ rĩ, niĩ ndaiguire kĩũndũ gĩa kũigua kũhoya. Na ngĩigua thamiri yanjĩra rũciũ ndũkanarĩe, ũgathiĩ fasting. Niĩ rĩ, ngĩkiuga nĩ sawa. Monday ngĩũkĩra wega, horerete o hau nderoragĩra live ya Archbishop thaa 7. Ndonire ndahũrĩrwo thimũ. Ngĩrwo nĩ anga ndinyita rĩrĩ twanjĩrire ũũ. Tondũ kwarĩ na TV, ngĩkiuma nja, no ngiuma rĩ, ndaiguire thamiri yanjĩra ta rekondi mĩario ĩno mũrari na mũndũ ũyũ. Ũguo noguo ndekire. Akĩnjũria we na ng'ania rĩ,
muoya-inĩ atĩa no ũcio nĩ mũthuri wakwa atĩ akĩnjĩra maũndũ makoretwo nake anga mĩaka ngai igana mena nginya mwana reke ahe matũhũhũ ngĩmwĩra nĩguo hatirĩ thĩna ngĩmenya Ngai nĩacokia mahoya makwa niĩ ndaingĩrire nyũmba ndaikĩrĩra gĩtĩ niĩ ndaremirwo nĩ kwaria ngĩiguithĩka atĩ ta hũrĩra aniko waku Pastor Bethwel ũmwĩre ngĩmũhũrĩra aniko amakire akĩnjũria kamũkoragwo hamwe niĩ njugaga nĩ mwatiganire no nakorwo nĩ wambĩte kũnjũria atanoka kwanyu nĩ ingĩakwĩrĩte ũtigane nake nĩ gũkũhenia atĩa akũhenagia rĩu aniko akĩnjĩra atĩrĩ he hĩndĩ ngari ĩmwe anĩte mayaniko atĩ mayaniko agĩthiĩ gũcokia ngari wĩra-inĩ kwao athire oria mathai arĩa marangaragĩra hau ng'ania tondũ amũhũragĩra thimũ na ndoyaga akĩmwĩra ng'ania ũcio wauma haha mena mũtumia wake akiuga atĩrĩrĩ Bethi ahigire na ndanjĩre nĩguo erire mũndũ ũcio atĩrĩrĩ ta he namba yake ndĩmũhũrĩre aheo namba akĩona ti yakwa akiuga ndekũhũra tondũ rĩu ekũhũra ekuga arutĩte kũ akĩra mathai ũcio ta mũhũrĩre akĩmũhũrĩra akĩmũria mwĩna ng'ania he mũndũ ũrenda kũmwarĩria mayani kwa confirm atĩrĩrĩ nĩma mũndũ ũcio nĩ mekaga atĩa maikaranagia na ũyũ na agĩtwĩria ndeto kũu kũrĩa arata akĩrwo atĩrĩ icio nĩ ndeto ciũĩkaine maikaraga kũu na nĩguo maũndũ marĩa mareka atĩa magĩthiĩ na mbere na nĩwaigua nĩ aroka gwitũ na akanjĩra nĩ maroka ũthoni mweri ũyũ na akanjĩra akani-convince maũndũ mothe niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa ũgũkĩnjĩrĩte ngwĩrĩtwo ngorie ũrarĩ na ma nĩ weno niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo ndakĩhũrĩire ndamũtũmĩire ndaiguire gĩthagathago mũtũmanĩrie message icio ũrandĩkĩirwo na mĩario ĩno mũraririe nĩgetha igue ngĩmũtũmĩra kĩnjĩa koguo nĩkĩo ngũrumagwo ngĩrigagwo maũndũ mangĩ arutĩte kũ ngĩigua nderwo atĩrĩrĩ ngwendaga gũconfirmĩra atĩ maũndũ marĩa ũraiguĩte mararĩ mama hau nĩho rĩu ndakĩaririe na Njenga nake Njenga akĩnjĩra nĩ amaka mũno tondũ amwĩraga tũtirĩ hamwe na ngĩkĩmenya atĩ nĩwona thimũ iria ndahũraga ngĩmwĩra nĩ ndĩraigua kĩũndũ kĩũru ciekĩragwo loud speaker andũ othe makĩigue ũrĩa ndĩkairĩtu bara no rĩu ũbara wakwa wakĩrĩ atĩrĩrĩ mbeca icio aheaga agĩciria atĩ ndĩrathiĩ gwĩkenia nacio no nĩcio ndatwarĩire Ngai ngĩmũthaitha nake agĩtĩkĩra kũnjokeria na rĩu ndagĩconfirm nĩ marĩ niĩ ndoire indo iria ahete ngĩcicina na ndacicina ndaciarĩirie ciugo nyingĩ mũno cia gwĩtigithũrania na mwaki ũcio wamakirie tondũ watũmire andũ maumũrũrũke kũrĩa marĩ moke marigĩtwo nĩkĩ kĩrahĩa na ngĩkena mũno tondũ Ngai finally thutha oro ũcio nĩ ndacokire mbere ya Ngai na kĩheo ngĩmwĩra nĩ thengiũ mũno tondũ nĩ wangũrĩirie thiri iria iratũrĩte ihithĩtwo nĩ ng'ania na nĩ wega tondũ ndũnareka ngĩingĩre kĩhiko-inĩ kĩrĩa Archbishop anjĩraga kĩa ruo na maithori nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai na ndakũhe kĩheo gĩkĩ gĩta njĩra ĩmwe ya gũkwĩra nĩ nda appreciate na ũndũ ũcio ũgĩtũma nginya Archbishop acknowledge message yakwa ya rita rĩa kerĩ ũndũ ũcio ngĩigua nĩ ndakenera Ngai na ngĩigua ndahoteka nĩ wendo wa Ngai ngĩmenya Ngai ahithĩte maũndũ maya agiririe kĩhiko kĩu gĩthiĩ na mbere tondũ nĩ amenyaga ngatũra na maithori na rĩu kũrĩ ũguo Ngai gũgũtĩĩa Ngai mũno tondũ nĩ ahithĩte ingiuga ndĩna gĩtũmi gĩa gũkenerera Ngai ũyũ nĩma ndĩna kĩo tũkĩmenya ndũwe na rũgano rũnene ũguo ndiũka nĩ ũkũrigana ndakũhustĩte kũrĩa radio-inĩ ndũwe na rũgano rũnene ndamaka mũno na nĩkĩo ndamwe nginya nĩ gũkũrega so all along no wainĩte rwĩmbo I think before maũndũ maya mokĩte nĩho wainĩte rwĩmbo album na no nyende hutie album o kĩbungo kĩmwe na ũnjĩre nĩ kuonio wonagio maũndũ maya nĩ magoka kana Ngai ũcio ũigaga nĩ arĩhaga ihinda rĩa gweterera ruo rwa gweterera kana wathiaga kĩũndũ-inĩ kĩu gĩkĩgerera ũkaririkana rwĩmbo rũrĩa ũkarigwo nĩ kĩ ararĩha rĩu agĩkorwo kũrathiĩ niĩ hakwa ndarigagwo Ngai nĩ anjĩraga nĩ arĩhaga ruo rwa gweterera niĩ ndiarĩ na kĩndũ njetereire kĩa netereire no gĩkĩ
no ũndũ ũrĩa ndĩna ma naguo na ũrĩa njiguithĩkĩte rĩ o ũrĩa ahunjia aya manjĩraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ akehera nĩguo kegwatĩra irathimo iria ci ciaku tondũ ngũiga nginya maya nĩkwanjĩrire atĩrĩ Bethi nĩ sori mũno ngĩmenya niĩ ndũbatiĩ kũnjĩra nĩ sori aranjĩkire ũrĩa kwagĩrĩire ehera mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ ona korwo hana ndanyũrũririo nĩ Penina ndangĩathingatire kũgĩa mwana rĩu rĩ nake anjehereire nĩgetha ndĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gĩakwa rĩu ũndũ ũyũ nĩ ngenagĩra Ngai mũno tondũ nĩ akĩndĩhĩte ona korwo ndeterera ruo-inĩ rĩ finally nĩ anyonetie ũma atĩ we nĩ Ngai na ndahenanagia ciugo iria ndamũragia kaĩ wĩ wa maheni rĩ nĩ ani-prove-ire atĩ ndahenanagia na makĩria ya ũguo tondũ nĩ ndaturagwo ngamwĩra Ngai no aga-prove innocent wakwa Ngai nĩ etĩkĩrĩte andũ arĩa monetio atĩ nĩ niĩ mũũru mamenye atĩ nĩma ndarĩ innocent maũndũ-inĩ maya rĩu ingĩenda kuga atĩ kwĩ andũ arĩa maugaga Bethi nĩ watũmire matigane na ng'ania mamenye atĩ niĩ ndiarĩ maica randani ũguo andũ monaga ndarĩ jehanamu-inĩ yakwa ĩrĩa yanjakanagĩra ndatũraga na maithori na finally Ngai nĩ aingĩrĩire nĩ anjĩkĩte ũndũ ingiuga nĩma nĩ Ngai yeah. Alright, ta tũringithĩrie rwĩmbo rũu ruo rwa gweterera na no ngũrũgama tondũ ndĩrona ta nyĩmbo icio cirakũmĩrĩria thutha ũyũ handũ ha mbere ĩyo biũ na rũngĩ rwĩho rũtahũragwo Ngai nĩwe wanene gatindirũka okay Mũhotani njambere tahotagwo Jehova mwarĩrĩria warĩa hũthũ mũgitĩri warĩa matarĩ hinya Ngai warũgama ithenya-inĩ rĩao makahotana Jehova Ngai mũnene wa ita mwarĩrĩria mũgitĩri warĩa hũthũ Jehova Ngai wa mana wa kĩhoto nĩ ũrĩhaga ruo rwa gweterera no ngũrũgama niĩ ndigũthingitha no ngũrũgama niĩ ndikwenyenya ona mathĩna moka no ngũrũgama no ngwĩhanda wega Ngai ngũrũthĩrĩirie arĩa manahandwo nĩ guoko gwaku Ngai gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe manakĩenyenya arĩa manatirĩrĩrwo nĩ guoko gwaku gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe manathingitha no ngũrũgama niĩ ndigũthingitha no ngũrũgama niĩ ndikwenyenya ona mathĩna moka no ngũrũgama no ngwĩhanda wega Ngai ngũrũthĩrĩirie Daudi nĩwe wethurĩire ũkũgwa moko-inĩ maku gĩtũmi Ngai nĩ marĩ tha ona niĩ ndahoya ngwĩre oho moko-inĩ maku Ngai wakwa ndatindirũka na ndateretha Ngai reke ngwe moko-inĩ maku tondũ marĩ tha nyingĩ ndikagwĩre arĩa me muku naniĩ arĩa marĩ ũthũ na muoyo wakwa Wow. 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 Rĩu rĩ ngũciria Ngai endaga nyĩmbo icio ikahũthĩka thutha mũtheri no ti mbere ĩyo na nĩkĩo wambĩte kũratha na nĩnjũĩ nĩ ũkũgĩa na favor nene there is a turn around kwambĩrĩria rĩu there is a turn around I believe na ndĩraiguithĩka so cikĩrĩ kũrĩa YouTube mũndũ ethe Bethi Nyakĩo nĩ ũgũcikora kũu na nĩ nyĩmbo thaka ndũrandĩcithikagĩrĩria nĩwe nĩ nyendete nyĩmbo icio ciaku na nĩkĩo nĩ ũkũririkana ũrĩa twerutĩire na njĩra nene twĩna Njui Remnant tũgĩkwĩra nyĩmbo icio nĩgetha at least wiguage Ngai ndagũbĩrire hau tondũ warĩ na nyĩmbo njega mũno so we thank God for everything na mwĩhoko gwĩ kũndũ kũraya ũrathiĩ na kĩrĩa Ngai akũigĩire ti ta kĩu kĩrahananagio nakĩo so I believe nĩ atĩ mũtũrĩre waku na wa nyina waga Bethi ndũgũtũra harĩa ndamũkoraga so tũhe namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nawe mũndũ ũngĩenda kwaria wĩ wĩra by the way thaa ici rĩ
ndathi I think kunyitirira muturire waku uraturite wi stagnant uratura roundabout ini Kabisa. ugire ya Githurai agithurai o hau na Ũthiũrũrũkaga. ndarotaga githurai roundabout turiri ni hotete ku observe muturire waku ni ndo wa iyo music journey Yeah. uthuraga ha wi wira ni ufutirwo wi wira nduri wira yani uikara ni ta wi wira na ni ta utari wira so ndiki ureka currently aha thaa ici rĩ ndanyitirira kazini yakwa mhm ndaminyitirira handå Okay. mutumia wake ambia heo mwana agicoke wira-ini Okay. ndingiuga ndi wira okay ĩĩ all right so thank you so much tuhe namba ya thimu namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 mhm 42 eh 49 67 icokere ringi 0728 42 49 67 all right yeah thank you so much and God bless you amen na nä tå ramenya ica ikuhä Ngai nä agåkåhe kä rä a gä gä aku amen må ndå å rä a wä waku nĩ aroka tå ndä ramuona harä ikarä te ndĩmũhe information ya ũrĩa gũka bas ndĩramenya eho ndamanjä rä rie kå gera anoka ehananĩtie nĩ ndĩramenya agoka hana ũna okay ya nawe rå game na å tå rä re Ngai Nĩguo. na ndå kanericåkwo na ndå kanagere shortcut Nĩguo. reke Ngai agå tongoragie maå ndå-inä maku mothe amen tondå shortcut no ikå nina nä å ronire å guo